Teo matha onania no rĩu this colostomy ĩ goro. Yumaga atĩa? I think the least you can get, ĩno rĩu ĩno, the least you can get nĩ kĩndũ 900. Ĩmwe? Ĩ. Kamwe ũguo mata? 900? Yes. Ĩni. Na mũthenya uga nĩ ũkũhũthĩra tũigana? Maybe rĩu ta gaka ĩ, no mbũthĩre kĩndũ 2 to 3 days. Oh my God. Na ĩdipendaga na rĩrĩ, rĩu rwabo nĩ barĩa ĩdipendaga na rĩrĩ na nature ya kĩoro. Rĩmwe nĩ light, rĩmwe nĩ kĩũmũ, rĩmwe rĩmwe nĩ warĩa kĩndũ kĩũru ũkandairia. Ona thĩna ũguo no rĩu we wĩna control, niĩ ndirĩ. Koguo gĩakwa ĩ kiumaga throughout. Rĩu ũgũka ũkore tu nĩ ihũrire. Ĩĩ, na rĩu nĩgetha ngwĩre kĩrĩa gĩkocaga, stigma. Oi ma. Nĩwona, andũ eh? Rĩu moka maigua maybe Ĩĩ, ũkona rĩu kĩo ka ĩno ĩ stoma ĩ e sizes, e sizes. Koguo ta rĩu yakwa ĩ, depending na colostomy, ndinagia between size 30 kana 35. Ĩũke ĩganĩre stomani ithe ngam ĩtia stick, ĩcoke ĩkorwo kĩoro ĩ nĩ kĩũmũ mũno. Nĩwona, eh? Rĩu rĩmwe nĩ yũkaga ĩka ĩka taka ya gucia ĩtagwo atĩa ũmatha, ta kũ taka ngamu ya yatuĩka a bit loose. Now ũngĩigua kamũrukĩ ta rĩu ta nike tuge nĩ ũndũ wa nature ya wĩra wakwa, njigue kamũrukĩ nĩ ndamenya something is wrong na colostomy. Rĩu ndĩngĩona bag taka bag ya loose gum, ona wagire gũ stick mũno, maybe arĩa matafondaga mokaga makoya taka gum gakoragwo gakiria magatwarĩra raundi ũguo, nĩwona. But for me, I can comfortably change. Change. Ĩĩ, tondũ wa affordability. Na nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa affordability. No nĩ andũ megana Wambo. Matafondaga ndĩna ma andũ rĩrĩa mathiaga kũgũra ĩyo ũrauga kau ga raithi rĩ, mũndũ ndathiaga kũgũra nĩ kwenda. Nĩguo. Matatarwo na ithuĩ he manyũmba tũngĩenda gũikara na makari tũngĩenda gũtwara, no mũcara wakwa haha ndũranjĩtĩkĩ. So rĩmwe onacio rĩ, I really understand mũndũ ndahũthagĩra ĩyo nĩ kwenda because he harĩa arakinyia ũhoti wake. Nĩ tũrenda twarie, nĩ tũrenda kwanĩrĩra. Ũndũ Nĩ ũndũ ona ndĩrenda ũngĩmeta andũ manĩrĩre nĩgetha andũ ma understand nĩ andũ mingĩ mũno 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 marabũthĩra colostomy. Wambui, ona andũ anene mũno no matiaragia, na mangĩaria No maiguo. Mũtũrĩre no ũbuthe. Na mateithie. Na no maigue. One advantage ya haha nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩũria kĩorimũ. Nĩguo. The other disadvantage nĩ hakoragwo rĩmwe nĩ ũkũigua nĩ twatindĩka mũndũ na kĩũria personal, no kĩũria gĩkĩ rĩ nĩ gĩgũteithia. Ta rĩu ũrĩa ndĩmũririe ũhoro wa maũndũ matiganĩte, na nĩ wega tondũ ũyũ nĩ aretĩkĩra kwĩyaria mĩri ndarĩ na ũhoro ta ũcio. Ta reke njũrĩrie atumia, nĩ tũgĩa kahinda ka mweri, let's say matikinyĩte kahinda ka mweri gũkinya menopause atĩ gatiroka, angĩkorwo hihi ta rĩngĩ situation-inĩ ta ya mĩri rĩ, what do they do? Martha ũgũtũcokeria wona twacoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. Mwĩroreri, wĩna kĩũria, wĩna kaũndũ ũngĩenda kuongerera, wĩna kaũndũ ũngĩenda kũmĩrĩria Mary, wĩna kaũndũ kangĩ ũngĩenda kũria, 22488 na thĩinĩ wa Instagram, Facebook, oro ũndũ ũmwe na nginya X, ciothe wathiĩ ũria ndagĩtarĩ na wathiĩ Noro TV nĩ ũgũtũkora. Ona arĩa mũgeraga page ya Mbui wa Mũturu no tũgũcemania nĩgetha watwandĩkĩra, tutapatana hapo. Ndũgathiĩ hanene. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ũrigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ nĩyo ENT, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, kansa ya nyũngũ ya mwana na fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 4 nginya tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka ũyũ, na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care na insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 0722 88 7596 kana 0728 317466. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Muthenya wa kana tariki 31 wa 7 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Miles Scoop Ventures Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ, na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors, na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno, na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega, tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ, makwendagia kĩndũ kĩega, magũtwaraga njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matirĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ: onjoria a Kenya Tanzania gũikara na wagagu thutha wa bũrũri ũcio kũmagathĩkĩra mawatho marũrũ ma thũgũrĩ; arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũtetia itua rĩa thirikari gwĩtia mũcere kuma nja; Kenya na Uganda kũgĩa na ngirimiti 8 njerũ cia ũiguano; na Nakada kuga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ nĩ wambatĩire. Hihi wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩ haha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Twarĩrie ũmũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na tũrathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri, na twĩna case study, kana ũrĩa tũngiuga atĩ twĩna mwĩri ũrĩa ũratũmĩrĩria andũ arĩa mahũthagĩra colostomy bags nĩgetha matikemene. Na ũmenye mĩri arahũthĩra ya mathugumo na no arahũthĩra nginya ya kĩoro kĩnene, na nĩ twakuonia mĩthemba na ũrĩa cikoragwo cikĩhũthĩrwo. Nĩ twanaria, no nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie, tondũ nĩ njũĩ nĩ cirĩ challenges ciamo. Mĩri nĩ agweta imwe, infections na maũndũ ma kĩ na hygiene, koguo icio nĩ tũrĩta mata nĩgetha twarĩrĩrie. Na ũrĩa ndĩrakũigua wĩna rũgano rũngĩ rũtekũiganĩra ũmũthĩ, nĩ tũrĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha ũrũrĩkie biũ. So Martha, tũke harĩ rĩrĩ. Kĩũria ndakorwo ndakũrĩ tũtanathiĩ break. Nĩguo. Mũtino, gũtirĩ mũndũ ũkĩraga rũcinĩ akahoya. Yes. Ca ndirĩ ndona. Of course. Ona ndigũcira he mũndũ wĩraga Mwathani rũcinĩ, "Mwathani, njũraga." Ndirĩ ndona unless akorwo akinyĩte mũico na njĩra nene mũno. So mũtumia hihi ta rĩngĩ no akorwo e institution ta ya mĩri na bado ndarĩ aratiga kuona menses kana kahinda ka mweri. Nĩguo. Egwĩka atĩa? O ũguo twĩkaga kawaida, gũtirĩ handũ harĩa catheter ĩgereire nĩ tofauti na harĩa period cikumĩra, tondũ njĩra ya period ĩrĩma all the way from the uterus in the cervix and then njĩra yumĩre. Mathugumo makoragwo na njĩra yao tofauti, so ũrĩa ũrĩa twĩkagĩra, tũgatũmĩra pads, tũgekĩra panty wega ũguo, kana ũrĩa ũtũmagĩra tampons, in any way hatirĩ ũndũ gũcenjia, o ũrĩa andũ mangĩ maikaraga, yes. Yeah. Kũ andũ ma prefer gwĩkĩra diaper. Diaper, yes. No, na, period ĩyo. Panty like, yes. No, it's all ona no advisable, depending na comfort ya mũndũ, yes. Harĩ pointi Martha matarĩ maraumũkania na Mary, no nĩ ĩrauma, nĩ ĩrauma, ti atĩ mũtiumũkanĩtie na mũtimiarĩtie, nĩ ĩrauma. Na tũkwarĩria Ministry of Health, colostomy bags no cituĩke affordable. No mugerie kũrora mathogora macio, no mugerie kũrora mathogora ma adult diapers na kũregulate mathogora ma diapers ici igĩũka, tondũ kwĩna andũ aingĩ marahũthĩra, nĩgetha cituĩke affordable, tondũ nao no marabatara hygiene na mena kĩhoto kĩayo. Hau nĩ hega. Ĩni mũno. Twakinyia mũgambo. Besides affordability, ĩkorwo nĩ kaũndũ decent, kaũndũ gataronania kũnyararwa, if you may allow me to use that, na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngũthomere kaũndũ, tondũ ndaigua wia twĩ nĩ taka tũthiĩte kũnina. Martha, the last time arĩa banĩaririe ũhoro wa the stigma ĩtuĩkaga associated na colostomy, na nĩkĩo wonaga andũ matiaragia, na nĩkĩo ndĩrenda twarie ũhoro wayo, nĩgetha you realize I'm free kwaria nĩ kũbeaga mũndũ freedom. Wambui, ũngĩtinda ũngĩkorwo na kĩũndũ ũtinde ũbingĩrĩrie, ũtũre ũbingĩrĩrie, nĩ kagĩkũrĩaga, gĩgakũrĩa ngoro, gĩgakũrĩa meciria, you see, kinya ũkanjia gũkũra. Colostomy nĩ disability, na kaũndũ konde kagwetwa ka, kararia ũhoro wa wathe, automatically stigma yũkaga o ĩkĩingĩra. Nona May 2024, the national policy ya disability nĩ yacainirwe. Ta thikĩrĩria ũrĩa madescribĩte attitude in 2020, rĩrĩa Jesu aciarirwe, 2024. Attitude is a societal belief that persons with disabilities are lesser beings or inferior to others. This negative attitude ultimately results in suffering and marginalization for persons with disabilities. Lesser human being. Atĩ njĩkĩrĩte colostomy, wa mbũi, ũmenye ndĩ nayo, ũgeciria ndĩ lesser. Lesser human being nĩ ta kuga atĩa? Yani ti Lesser. tori ũrakinya hau njafika. Ndĩrĩ nĩ ta kandi nĩwona like Ndũrĩ ũrakinya I'm kĩrathi kĩa inferior. andũ arĩa yeah. Na nĩ colostomy, kũbũthĩra colostomy ti kũminia atĩ wĩ inferior. Nĩ torĩa rĩrĩ, wambũ, nĩ wa lose kidney, kithe mũndũ ndekagĩrwa kidney ĩngĩ nĩgetha mwĩrĩ ũ function wega? Koguo nĩgetha njĩkĩre colostomy ĩno ĩ nĩ tondũ bena kaũndũ karigĩrĩrua kangĩakorwo ke worse mwĩrĩ-inĩ wakwa tigu. Koguo ti kũ mean I'm lesser. Na attitude ĩyo ĩ nĩyo ĩtũmaga andũ maremwe nĩ kwaria. Nĩ yaihũra, nĩ kũmĩona ũmĩonaga, na nĩuga no ikare nayo thikũ 2 nginya 3. Ũgũkoma atĩa? Ũkũmĩ dispose atĩa? Maramanĩnji ĩno no mũndũ emanĩnjaga ĩ nĩ kũmean o ũguo Martha arauga ũhoro wa infections, ngamu ĩno ĩroka ĩga stick mwĩrĩ-inĩ waku, tĩgu no ũkĩmĩruta ĩ nĩ ngamu ũraruta, nĩ ũhoro wa ma. Koguo ĩ ona issue ya kũmenyerera area ĩyo, nĩ ũkũni rĩngĩ creams, nĩ ũkũni maybe skin lotions and all that. Rĩu ĩyo nĩ niũ ĩnake mũndũ ũrĩa atarabota ku afford ĩyo, no bagi ĩno waruta nĩ kũminda ũngĩthi ũfresh, tigu nĩ kũmini nĩ ũkũnindi system ya kũbota Ta kĩoro kĩa irima ũguo. Ĩ kũmĩte nĩwona gũta ta ũrĩa ũngĩte diaper. Nĩwona tondũ ĩyo nĩ bag you know ĩtangĩfurashĩka. Koguo now the disposal system nĩ ta ĩrĩa ya ũrĩa ũngĩtea diaper. Andũ arĩa maikaraga nawe nginya mũciĩ onakorwo mũtigũkĩte studio, well done, mũrathimwo nĩ Kristo. Yeah. Ona my colleagues, my colleagues in the office, na ke tuge atĩrĩrĩ, my family, friends, cousin, everybody, everybody is a support system. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ku accept kaũndũ ũtangĩcenjia, mawambo kaũndũ ũtangĩcenjia. Ta rĩu ndĩngĩcenjia atĩ ndĩ ndĩ mũndũ ena wathe. I cannot change. Koguo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ku accept. No ti kũminya atĩ ndagĩa wathe nĩ kandokire atĩ ũngĩ accept. It's a process. No mũndũ ma angĩaga ku accept wambo nĩ ũkũrwara. Ĩĩ. Tondũ ndona wĩ strong, korwo nĩ ngorire hita rĩngĩ ndũrĩ strong kũria ciũria imwe ndingĩrakũria, but rĩu ngorire mũndũ nĩ mũ strong handũ-inĩ handũ atano maretwara. Nĩ ũkinyaga rĩmwe ũkaigua, "Oh God, why?" Yes. Okay. Kũngũrania mũndũ maybe arĩ na akũrĩte na wathe na mũndũ akwaire wathe. You see, mũndũ akwaite wathe ĩ kana mũndũ agĩrĩre wathe igũrũ ĩ nĩ kũminwo arĩ ũmenyerete kwĩĩkagĩra maũndũ na One hau nĩho hatũma ngũrie. Ordinary rĩ, ndĩ mũndũ very swift, na ndauga presently ndĩ mũndũ very swift, koguo na nĩ ngĩaga caregivers makathi tondũ matiracope na speed yakwa, nĩwona. Nĩ ũhana yani rĩrĩ you're a go-getter, wenda ũũ nĩ ũũ. Ĩ, na no ngĩthaka ĩ no ũ slow down nĩ andũ no mae gũkinyĩra, no mae gũkinya maybe speed yaku, no nĩ nyendaga mageragerie matikakĩni slow mũno, tondũ ta rĩu kĩke tuge ndĩrenda kĩrĩa gũkorwo nyumĩte nyũmba thaa 2 nĩ kũmini twambĩrĩrie kwĩbarĩria kĩndũ 6, nona rĩu ndũkora mũndũ angĩũka acumbae bau ĩ instead ya thaa 2 tũkuma thaa 4, na tondũ ndĩna mission, ndĩ mũndũ akĩthiaga ofici na maũndũ mangĩ, then no ũra need andũ marabota gũkũ at least a bit, nĩ eh? Ndĩrakũnyita. But rĩu issue ya independence, nĩwona ĩkorwo rĩu nĩka ũra depend na andũ mangĩ gwĩka wĩra waku, that one can be ĩyo wambui no ĩgũ frustrate wĩigua taka ũkũrĩra ĩ tondũ warĩ ũmenyerete gwĩka maũndũ maku, no rĩu nĩko ũrariraĩ na andũ mbũi. Ta rĩu ndĩngĩ ndakoma noge nĩkanjitana kwa ũtukũ ngatethua inũgũtani tĩgu ũgĩkĩgĩa na mũndũ weta arakira. Rĩu ndũkona ĩyo nĩ frustration ĩngĩ. Rĩmwe okay, wambui gũtirĩ mũndũ angĩũka ba akũbenia atĩ nĩ strong mũno, nĩwona ndakoragwo na low moment. Rĩmwe mũndũ nĩ egũkira akethikira, no rĩu ndĩngigua ndĩna kaũndũ karanibotha no mbũrĩre no ndikũ mami, mami rĩu maybe nĩ ũndũ wa age yake mũndũ no aremwo nĩ kũmwĩra maũndũ monde, no mami nĩ ndĩmwĩraga mũno tondũ nĩwe ekarie nani India for 2 months, koguo nĩ anjũĩ mũno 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 mũno. Mami ona no oke anjũrie, "Mĩrĩ kwĩna kaũndũ karakũthĩnia?" Andorete o ũguo, no nĩ mbũragĩra andũ thimũ ngamera pena kaũndũ karangia, makanjũria kaũndũ kau karakũngia mĩrĩ of other people, ũkamera ũkamera no rĩu na yes, nĩ ngũbũra njarie ndĩarie tondũ nani andũ mingĩ nĩ nio maretagĩra maũndũ mao. Rĩu no imagine Kĩrĩnyaga nũgamĩrĩre andũ arĩa mena wathe, koguo maũndũ mothe meitũrũraga kũniũ, nona na wambui tondũ nĩ ndagweta ũhoro wa wathe na muonere na muoere ũrĩa andũ moyaga andũ arĩa mena wathe na colostomy nĩ part ya wathe na wambo nĩ ugire mũndũ nĩka ekoraga tika etagia, nona gũtĩ mũndũ ugaga colostomy ũka rũciũ nĩ ngweterere kamũndũ ekoraga eina situation ekũhũthĩra andũ matige ũmenye nĩ megũtiga attitude ĩyo wambũĩ tondũ mũndũ no ekore nona. Mũndũ no ekore ta rĩu Wambui mutumia wothe angĩthi gatanda-inĩ karĩa andũ mugaga mbuĩ tigu maugaga makĩraga Ngai atĩa oi ngie kana kana kega kana kau kangĩe wathe nĩ kana kega. Nĩ kega bado nĩ kega no ti kũringana na matanya ma rĩrĩ. Go society go society gwĩ society muoyaga tarĩ ũndũ nĩ lesa nĩ lesa human being tegu nyina wa mwana ũcio ĩ ũreciria arigua atĩa? Are you getting me? Ũcoke mwana ũcio ĩ kũ mother ekũ need palliative care na kuna ciana ibũthagĩra colostomy by the way. Koguo mũciari ũyũ nĩ ndwara need nĩ emotional support ĩ kana nĩ attitude yaku? Emotional support. Nĩwona namo arũme arĩa tũnamona wona tũkĩmenda ĩ athuri aya ũrigua ngĩtia megũka makwĩre atĩa gwitũ gũtĩ mbegũ ya wathe. Wambui ũtwĩtĩre ndagĩtarĩ aya wĩtaga ba matwĩre kana kũ mbegũ ĩtagwo wathe tondũ makora kũna mbegũ makuaga ĩtagwo wathe nĩ megũtwĩra tumenye yumaga mwambĩrĩrio ĩ kana gatagatĩ-inĩ kana ba mwico twa advice erĩ tumitũ makuthage ĩ mbegũ yakinyĩrĩra ĩ magagĩkutha ĩtĩkingĩre mwĩrĩ kaĩ kũ mbegũ ĩtagwo ya wathe. Na mũcoke mũmenye andũ arĩa mena wathe colostomy ĩ innate tũtĩ andũ lesa tũtĩ andũ inferior nĩwona but we are very strong people. Koguo mũtũ support na thirikari yũkĩrĩre ĩtũ support na Wambo ũnjĩte one of the days kana ũndware nĩwona ũrĩa stigma against HIV yahũranirwo nayo nĩguo tũkũnidi kũhũrana na muonere na muoere wa disability. That's okay. Yes. Hĩndĩ ĩmwe ũrĩcokanĩrĩria andũ acio mũkoragwo nao ũtuĩte with a counselor. Yes. Nĩ ngũmenya counselor ũrĩa ndĩramenya nĩ o mũndũ nĩ oĩ mandagĩtarĩ ake counselor ũrĩa ũtangĩnditũhĩra tondũ nĩ tũmoĩ characters personalities arĩa mokaga haha othe mĩaka 10 njikarĩte nao itamoĩ nĩ ngarora nĩ ũrĩkũ Ngai akahe ũngĩhota gwĩtĩkĩra ngoro yake tũthiĩ twarĩrie andũ acio mũcoko nĩ thayũ mũcoko nĩ mwĩhoko mũcoko nĩ kĩ. Martha. Yes, yes. Ũmũthĩ was not my day and yours. No. Ũmũthĩ was a date with no, hope. No ngĩkwĩre nĩ ndakena mũno tondũ at least ũrĩa ndĩrakwĩraga ũhoro wa kamũhuko gaka nĩ wakaiguĩra kwĩ mũhũthĩri nginya Martha ndĩrakĩona nĩ maithori ũrahitha tũrĩkie show ngũhe kanya ũmarekererie. Yes, andũ rĩu rĩ it's a gwĩkora gwĩkora ũgĩtũmĩra kanya it's not easy. Rĩu mĩrĩ nĩyo ũngĩkwĩra the real true friends. Oh yes. Mahinda maroreta na pati tiga gũkenio nĩ andũ na gũthekio fakely. Let you get challenge ĩrabatarania mũndũ akorwo there for you then ũkamenya arata aku. Tũgũgũtigĩra hau na tũkũririkania atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kuma nginya kũhota kwĩkĩra maũndũ ka wĩ wĩra kana ndũrĩ wĩra tiga kũmakio nĩ tũu tũnini. First of all tamba wĩre Ngai nĩ ndĩrehota. That is the first blessing. Oh yes. Tiguo? Eni. Thank you, Mary. Thank you. Mundu no turetha ni makundumira namba ni makundumira SMS. We umakague unjitirie. No nginya makague. Martha tukumakagua turi tukukagua na Miriam tukukagua na Rosie tukukagua you know na your sister in law. Kwanja no amenya uria murathime sister in law agakwenda. Eni. Wego tari wa Ngai. Ndena choice. Kuria mundu ahiko. Anyendete Yani muthe akaumiria no sister yake agatigwo. That's a blessing. No imagine uria kuhikitie athie mwiroreri no sister yake agatigwo. Uyu ni mutumia wa my brother. Oh, ni njigure sister in law ngugiciragia ni mwena na kuria. Ona kono mutumia wa your brother sister in law is no no ona mwena ucu nĩ twaragia ĩkwaria okay kaũndũ kangĩũka ĩ nĩ tũkwaria nĩwona nĩ tũkwaria na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ nĩwona wathe mawathe wa mbu no ũtũme ũrwe nĩ andũ nĩ ũndũ wa kĩ attitude gĩkĩ ndakũthomera ndakunyita nĩwona andũ makaremwo nĩ gũkũbu nakĩo nĩwona no ũndũ wĩtĩ kũmini mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũthi ĩni rĩu rĩ yes andũ moke no Katuge atiriri wendo muno. You know, wendo fast. Bau bangi ne katwa kinywaga mai maturungi. Nona kitongi yakwa na kayamu kanini. Kanyamu kega. Ĩni. Bye Mary. Thank you geithie mandu makirinyaga. Muno. Na no iguru mugeithie. Ndi murata umaga tene. Watatukite governor. Ah, riu no ndutagira, you know. Yes, wira. Ndutagira yeah. Na ukiria Kirimata. Thank you. Go well. Yes, thank you so for much. The good job. Yes, yes. Na tondu maita maingi nĩ njũĩ nurses mũtionaga andũ a kũmũ appreciate. Nĩguo. No so ũnjĩre mũirĩtu waku ũrĩa ũkũroraga etagwo atĩa? Etagwo Justa. Justa. Mweta caregiver. Justa. Justa arũgamĩrĩre mũndũ wothe wĩ mũciĩ ũrarora mũrwaru, mwana mũnini, mũndũ mũrwaru, mũndũ yani caregivers othe mũciĩ. Ngai amũrathime. Nĩ mũriganagĩra nginya ng'ainĩ cia mathiko nĩ mũriganagĩra no mũtikamakie marĩhi manyu mena Ngai. Bye bye. God bless you. Amen. Thank you. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Murega, njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makite guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. She nice na Nice Extra Premium. Ruiru Mabati Factory. Kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Itura rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na maĩ mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. No gĩtĩkia ũrĩ wona ona ũmwe atigĩte mũtumia wake nĩguo maugaga. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Onjoria a Kenya Tanzania gũikara na wagagu thutha wa bũrũri ũcio kũmagathĩkĩra mawatho marũrũ ma thũgũrĩ. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũtetia itua rĩa thirikari gwĩtia mũcere kuma nja. Kenya na Uganda kũgĩa na ngirimiti 8 njerũ cia ũiguano. Na Nakada kuga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ nĩ wambatĩire. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inoro TV rĩu cirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 1. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 1 marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto na mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni nĩmekĩranĩire kĩrore ngirimiti 8 njerũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ makĩranĩra kũnina ngarari kana ngucanio o ciothe iria ikoretwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ thingira-inĩ wa iregi, Museveni nĩ athing'ĩrĩirie bata wa mabũrũri maya ma Afrika ya irathĩro kũiguana nĩguo kũrũmĩrĩra ũiguano. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. General Yoweri Kaguta Museveni. Akĩarũka icera rĩake rĩa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, President wa Uganda Yoweri Museveni marĩ hamwe na President William Ruto mekĩrĩte ũira ũkinyanĩria wa ngirimiti gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ maũndũ-inĩ ma ũgendi, mĩako, ũkui, wenji wa mahiga ma goro, ũtonga wa maĩ-inĩ, ũrĩmi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, na itanya rĩa kũnyitia gũkũrania kwa mabũrũri maya merĩ. Our cooperation in these areas aims to catalyze economic development, foster people-to-people ties, and ensure that our engagements translate into tangible benefits for the peoples of our two countries. We are united in our commitment to deepening bilateral cooperation and delivering shared prosperity for our citizens, while also working together towards a stronger and more integrated region. Nĩ ngirimiti atongoria aya marauga no cikũguna gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika ya irathĩro na mũno maũndũ-inĩ megiĩ ũkui na wonjoria. I have informed His Excellency the President of our commitment and conclusion on negotiations between partners and the Republic of Kenya on the extension of the railway from Naivasha to Kisumu and finally to Malaba to join the railway that will now go into Uganda and into the DRC. The issue of the producers and the consumers is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, this one, this one, why are you not talking about the market? President Museveni nĩekĩrĩire na njĩra nene bata wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro akiuga ĩno noyo njĩra ĩngĩhotithia mabũrũri maya kwĩhanda. How can you have the sitting room in another country, the bedroom in another country, the kitchen in another country? What sort of arrangement is this? I will be going to Uganda in October or maybe latest November for the groundbreaking ceremony of the largest steel factory in our region, in Tororo. That is a joint project between Kenya and Uganda. Hamwe na ũguo, Museveni no onekete gũkĩrĩra ũhoro wa mũrurumo wa andũ ethĩ na mateta ma mahinda kwa mahinda marĩa makoretwo makĩerekerio thirikari. Icera rĩrĩ rĩa kũmatia ndũgũ ya Kenya na Uganda rĩũkĩte rĩrĩ thiritũ ya Kenya na bũrũri wa Tanzania yonekete kũgĩa na igeca. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikinya rĩa thirikari ya Tanzania kũhingĩrĩria raia a mabũrũri mangĩ kũhũra biacara itiganĩte bũrũri-inĩ ũcio nĩ kũrehete wagagu mũnene rĩrĩ kĩhĩri kĩa ahũri biacara kuma Kenya matanyĩtwo gũkorwo magĩkorwo makĩehererwo mwerekera ũyũ. Minista wa wonjoria Lee Kinyanjui augĩte Kenya ndĩgũcererwo gũtacũkia makinya o ta macio angĩkorwo mĩario gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ndĩkũgĩa na umithio. Kinyanjui augĩte wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Tanzania ũthiĩte na mbere na kũritũhio kumana na magoti marĩa Tanzania ĩgathĩkĩire mĩrigo kuma Kenya. Akenya na ahũri biacara arĩa marutagĩra wĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ matũngĩtwo nĩ kĩmako na kĩgagayo thutha wa thirikari ya bũrũri ũcio gwĩkĩrĩra aruti a wĩra kuma mabũrũri mangĩ mĩhĩnga ya kũruta mawĩra matiganĩte marĩa matarĩirio nĩ minista wa wonjoria bũrũri-inĩ ũcio. Akenya mararakĩtwo nĩ ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩ thirikari ya President Samia Suluhu Hassan makiuga nĩ mũgarũ wa mĩtaratara ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, mũrũgamo ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ minista wa wonjoria Lee Kinyanjui. The measures taken by Tanzania are substantive and undermine the core objective of regional economic integration under the Common Market and Custom Protocol. Notithi-inĩ ya tarĩki 28 mweri ũyũ, Tanzania nĩ ĩhũrĩte marubuku raia a mabũrũri mangĩ kũruta wĩra wa wendia wa indo matuka-inĩ o tiga masupamaketi-inĩ, ũthondeki wa thimũ na macini itiganĩte, wĩra wa saruni, motungata ma ũtheru mawabici-inĩ, mĩciĩ-inĩ na marĩa matũrigicĩirie, hamwe na ũgũri wa maciaro mĩgũnda-inĩ kuma kũrĩ arĩmi. Mĩhĩnga ĩngĩ ĩrĩa raia a mabũrũri mangĩ mekĩrĩirwo nĩ kũruta biacara nini hamwe na ũcenjania wa mbeca na njĩra ya thimũ, motungata ma ũgendi, ũkuui wa indo, biacara cia redio na TV, ciũthi cia kamarĩ hamwe na wĩra wa kũmburuka wendia wa mĩgũnda. Minista Lee Kinyanjui augĩte Kenya ĩgũcũngĩrĩrio gũtacũkia makinya o ta maya akorwo mĩario gatagatĩ wa mabũrũri maya merĩ ndĩgũkorwo na umithio. As to whether retaliation is one of the cards on the table, maybe the point is we can't rule it out. But I think that should really be the last thing. The first thing is to give diplomacy and negotiations an opportunity. And that's really the direction we want to go. Kenya na Tanzania ikoretwo ĩkĩgucania kĩwonjoria. Minista Kinyanjui akiuga wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩ ũkwamĩte kumana na magoti marĩa thirikari ya Tanzania ikoretwo ĩkĩgathĩkĩra mĩrigo kuma Kenya. In most of the categories they've gone up by about 25%. Some of the products that we were selling in markets within Tanzania, including Farmers Choice products, now attract an inspection fee of 68%. So when you add 68% to the 25, it comes to around 98%. So that simply means that we are not able to sell literally anything into that market. And therefore it becomes difficult for Kenya to operate in an environment where we are just recipients of goods from across the border, while we cannot be able to sell our products. Mawĩra mangĩ marĩa thirikari ya Tanzania ĩkĩrĩire raia a mabũrũri ma nanja nĩ kwambĩrĩria wĩra wa kũndũ gwa kĩririkano na kwendia indo kũrĩ agendi, wenji wa mahiga ma goro, hamwe na kwandĩkithia kana kwambĩrĩria iganda nini. Kenya requests that these restrictions be removed and that Tanzania reverts to measures provided for in the East Africa Community Protocol. The business licensing order, which seems to be criminalizing lawful EAC investments, will hurt both economies. Thirikari ya Tanzania ĩkũherithia raia a mabũrũri ma nanja arĩa mekwagarara watho ũyũ na faini ya mirioni 10 mbeca cia Tanzania iria nĩ ciringi 503 mbeca cia Kenya. Oho maya kuohwo kĩoho kĩa mĩeri 6 mũimwo rũtha rwa gũikara Tanzania na makanjĩrwo visa. Raia a Tanzania arĩa megũteithĩrĩria raia a mabũrũri mangĩ kwagarara watho ũyũ mekũherithio na faini ya mirioni 5 mbeca cia Tanzania iria nĩ ciringi 250 mbeca cia Kenya kana kĩoho kĩa mĩeri 3. William Ruto. Raia a Tanzania makoretwo magĩtetia ũingĩ wa raia a mabũrũri mangĩ arĩa mararuta mawĩra manini marĩa mangĩrutwo nĩ raia a Tanzania. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ rĩanĩrĩra rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma nja nĩ rĩakanĩtie arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩa maigĩte atĩ mũcere ũrĩa menaguo nĩ mũingĩ thito-inĩ ciao na thirikari ĩngĩrambĩte kũgũra mbere ya gwĩtia ũngĩ. Ona kũrĩ o ũguo, thirikari ĩraiga ĩratacũkire ikinya rĩrĩ kumana na ũnyihu wa mũcere kĩmera-inĩ gĩkĩ. Boni Wathuku nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Itua rĩa thirikari rĩa kwanĩra gwĩtĩkĩria kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri nĩ rĩtũngĩtie ũregani ũngĩ nĩ arĩmi thikimu-inĩ ya Mwea, arĩmi makĩũria thirikari yambe ĩgũre mũcere ũrĩa wĩ thito-inĩ cia Mwea. Thito-inĩ nene cia mũcere mwena wa Mwariko arĩmi me mĩhang'o-inĩ ta Gaturu hĩndĩ ya mahanda, no rita rĩrĩ nĩ kũgeria kũmithia mũcere wao na nĩguo wendio nĩ thothaitĩ ĩno, no wakĩriga nĩ ũrĩa mũcere ũtarĩ ũragũrwo na thengia wa thirikari gũkorwo ĩranĩire. Ta rĩu nĩ tũrĩiguire Minister wa Finance Bwana Mbadi, na no tũmũboe nĩ aretirie mũcere na nja, na nĩ magũkũ gwitũ ta rĩu nginya this minute tũtirĩ mũrĩmi ndarĩ araneo mbeca ciake cia iria twatwarire mũcere last year mweri wa 11 to date tũtirĩ tũrarĩhwo payment itũ tondũ nginya gũkũ thitoo-inĩ citũ woka kuo mũcere ũrĩa kuo ũtirĩ ũrathira, na thirikari nĩ yatwĩrire nĩ ĩgũtũgũrĩra mũcere ũcio. Arĩmi maugĩte atĩ thirikari yamerĩte wona yarĩkia kũgũra mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ĩrĩtagia mũcere wa na nja, no ũndũ ũrĩa ũroneka gũkorwo arĩ mũgarũ kĩmera-inĩ gĩkĩ. Mũgũre mũcere na mũrĩbe ũrĩa arĩmi ma mũcere marĩbĩte bũrũri ũyũ wa Kenya, kwambĩrĩrio na Mwea kwĩna mũcere mũingĩ mũno ũtarĩ wagũrwo wa kĩmera kĩthiru, ona kĩu kĩngĩ kĩathirĩte, na matũra ma Rwakunja ona kuo gũra ahero gũrai mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Mbandi ũbanĩte rũthara kũ import mũcere bũrũri ũyũ umĩte mwena ũcio Suba nĩ ũramenya ona kũu umĩte nĩ kũgũragio mũcere, tiga kũnyarira arĩmi, ũgakorwo atĩ priority ũrabe abũri ma biacara instead ya kũbe arĩmi ma bũrũri ũyũ. Maugĩte atĩ ona thengia wa gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wa mũcere na kũgetha magetha maingĩ, mũcere ũyũ ndũrĩ ũragũrwo na thengia wa thirikari gũkorwo ĩrĩ na itanya rĩa kũgũra mũcere nja wa bũrũri. No rĩu warwara nĩ wagĩte market nĩ ũndũ wathiĩ kũrĩa kwa multipurpose mũcere ũihũrĩte rita, koguo thirikari yakuire kanina rĩu ndĩrĩ ĩragĩra ũcio ũngĩ wĩkuo. Mbeca citũ rĩ no mũcere ũngĩ mararehe tũgũkorwo tũkĩruta kũ? Nĩ kaba matige thirikari nĩ tũraũria thirikari ĩtige kũrehe mũcere ũcio. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga onao nĩ marekereirie marũrũ mao megiĩ itua rĩrĩ. Ithuĩ twĩ andũ marakaru mũno tũbana andũ ma Mwea nĩ kuona atĩ CS witũ Mbandi nĩ araheanire rũtha atĩ no tũkorwo tũkĩreta mũcere kuma mabũrũri ma nja. Gũkũ gwitũ macito ma Kirinyaga na Mwea arĩmi ma Mwea mĩcere iyũrĩte gũkũ Kindiki nĩ erĩga gũka gũkũ gwitũ Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ungumania nĩ ũcangĩire hanene harĩ mbara ya kũhukia ũhũthĩri wa mbakĩ bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria, Minister Aden Duale aigĩte thirikari nĩ ĩragathĩka mbica makĩria mbagiti-inĩ cia thigara cia kuonania ũgwati ũrĩa ũkanagia na ũhũthĩri wa mbakĩ. Mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ mawatho, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale abeanĩte mendekithia merũ ma gwĩkĩra ibandĩko iria irĩ na mĩkana ya kuonania marũrũ ma ũhũthĩri wa mbakĩ mbagiti-inĩ cia thigara na mogwati marĩa mokanagia nayo. Tobacco is one of the biggest public health threats in the world today, which we are faced, and it kills close to about 8 million people here globally, including 1.2 million deaths from the exposure to second-hand smoke. Duale akiuga ungumania nĩ wĩyenjeire mĩri mbara-inĩ ya kũbukia ũhũthĩri wa mbakĩ bũrũri-inĩ. Augĩte ministry ĩkũhũthĩra njĩra ciothe kũthomithia mũingĩ mĩthemba ya mĩrimũ ya kansa ĩrĩa ĩgiritanagio na ũhũthĩri wa mbakĩ ta kansa ya mĩmero na mabũri. In future, you prepare regulations whereby it will be a requirement, just like in medicine. We have like a brochure, which is also sold alongside that package with all these, with all these messages, so that someone can be able to read from 1 to 14 under the schedule to know that all these things are possible if you consume this tobacco product. Look at the issue of shisha. You walk to any club in this Nairobi, you look at shisha. And I'm talking as a young person here. So you may put all these graphics, but still people will consume, nobody will pay attention to the law. What is the ministry doing in terms of, ensuring that the law is followed? People who sell the sticks, they don't sell maybe the whole packet. Is that regulated, that you must buy a packet and not sticks? And then how do you enforce that? Because if you buy just one stick, then you don't see the graphics. First, we want to increase the awareness of the health risk associated with tobacco and nicotine use. 2, we want to deter the initiation of tobacco use, particularly among our young people. Abunge makibeana mendekithia mao ndereti-inĩ ĩno maugĩte nĩ maranyita mbaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũnina ũgucia wa thigara, shisha na indo ingĩ ithondeketwo na mbakĩ itakinyanĩirie ikĩro. Thank you very much. And the other members, please. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũhũthĩri wa mbakĩ bũrũri-inĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ungumania nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matũmĩte mbara ĩno kũthira, gũkũ aciari makĩũrio kuoya ithenya rĩrĩ na kũnyita itemi barĩ kũthomithia ciana irĩ nini mathĩna no gwati ũrĩa ũkanagia na ũhũthĩri wa mbakĩ, amu kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũbonia. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno makĩria Mercy, na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mahare kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Onde at 30. Njĩtagwo Alexander John Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa. Kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra ngita o nginyagia mahinda ma na mahinda maya tũgĩkũngũĩra John Day at 30. Nĩ Saturday ĩno ya mweri 2 na Sunday ĩno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibaruirũ, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kathiĩ icanjama. Nĩkĩ? Inyuĩ mwagĩcoka? Thiaga gũka nĩkĩ? Njemanagia na macira maingĩ o mũthenya igoti-inĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata, Aruni anjĩrire Ramwe nĩ arakorirwo agĩtĩkĩra nĩwe ũrarĩ na ngari. Na wathi wagũra gaka ona gatingĩnina ndagĩka 20 gakaima. Yes. Ngamu yake ndĩngĩnyita. Na he ũgwati mũnene hĩndĩ ĩrĩa yathi nĩ kũhĩhĩa. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thutha wa rũhonge rwa IMF kwaga kũhe Kenya ngombo mwaka ũyũ wa kĩgĩna, thirikari nĩ yanjĩtie njĩra ingĩ cia gwetha mbeca rĩu igĩkomba kuma kũrĩ aigithia na kĩĩranĩro gĩa gũkarĩha mbeca ici na igoti rĩrĩa yũnganagia rĩa ũhũthĩri wa maguta. Thirikari nĩ ĩkuona mbeca cia mahũthĩro ũmũthĩ, no njiaro cia rũciũ igakorwo na ngombo mataramenya kũrĩa ciaimire, na arĩa magacoka kuoya thirikari mũthia-inĩ magakorwo na mũrigo mũritũ wa ngombo ici. Mũrĩki wa Mũcoki nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Thutha wa rũhonge rwa IMF kwaga gũkombera Kenya ciringi bilioni 63.4 mwaka ũyũ wa kĩgĩna, thirikari ĩhũgũkĩire aigithia gwetha mbeca cia gũtabania mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na gũtereba thirikari. Kiumia kĩhĩtũku, President Ruto nĩ athire thoko-inĩ ya shares ya Nairobi Securities Exchange na kũhoya mũigana wa ciringi bilioni 44.7 cia gwaka kĩharo gĩa Talanta, ũndũ ũrĩa thirikari cia hau kabere itekaga. Thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũkomba ciringi bilioni 175 kuma kũrĩ aigithia na kũhũthĩra igoti rĩa ũthondeki wa barabara nĩrĩo Road Maintenance Levy rĩrĩa rĩrĩhagio rĩrĩa mũndũ agũra maguta kũrĩha ngombo ĩyo. Igoti rĩu rĩongereirwo kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 o lita mwaka mũhĩtũku, thirikari ĩkiuga iria ciongereirwo nĩcio ĩrahũthĩra. The 7 shillings which was added to the road maintenance levy is what we decided to use differently. Nĩ mũbango wĩkĩrĩirwo nganja nĩ ataaramu amwe na atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari. And I can tell you without breaking of an eye that these kind of mechanisms you see, The experienced officers in the National Treasury do not even support it. Imwe cia ciũria iria mũingĩ ũkoretwo ũkĩyũria nĩ kana thirikari ĩrakomba mbeca ici kiundutho ũndũ itangĩthũrimwo nĩ mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Ona kũhana oro ũguo, kuma mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, ceceni ciothe cia wendia wa maguta nĩ ciarutĩirwo mũkana wa kũnyitithania mĩtambo yacio na rũhonge rwa KRA. Auditor General rĩ angĩenda kũmenya road maintenance levy ĩrĩa yoyetwo na ĩrĩa ĩrĩhĩtwo kũrĩa harĩ andũ acio through securitization ya matũkombera mbeca rĩ, mathabu matikĩrĩ straightforward. KRA ndĩkĩrĩ namo tondũ every petrol station ĩratũma mathabu gwĩ KRA. Koguo Auditor General nĩ akũhota gũthũrima na hau hatirĩ atĩ handũ hangĩoneka ta mbeca cigũkorwo hena handũ hena nduma, aca hatirĩ na nduma hau. Ataaramu maugĩte thĩna ũrĩa mũnene thirikari ĩrĩ naguo ti wagi wa magoti no nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca. Ta rĩu okorwo nĩ kĩndũ ta State House budget ĩrĩa twahĩtũkĩtie June 2024 rĩ, ĩrĩa yarĩ ya 9.5 billion. Hingo ĩrĩa kwagĩire na demonstrations na Gen Z magĩũka rĩ, thirikari nĩ yagũithagũithirie budget ya State House from 9.5 to 4.5 billion. No hingo ĩrĩa maikire supplementary budget 1, supplementary budget 2 na supplementary budget 3 ĩrĩa marekire tũgĩũka kũnina mwaka wa 2024-2025 rĩ, nĩ marongereire budget ya State House kuma 4.5 maramĩtwara 12.5 billion. Koguo ĩrathire times 3. Ũkombi wa mbeca kuma kũrĩ aigithia bũrũri-inĩ nĩ ũraiga hatĩka-inĩ njiarwa cia rũciũ na thirikari ĩrĩa ĩgacoka gũka thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kwehera ũtongoria-inĩ. Now you are making a generation which is to come for the next 15 years to be born with a price tag of a loan of a money they actually don't know where it went. Thaa ici ciringi 10 thirikari ĩrathũkũma rĩ, ciringi 7 cithiaga kũrĩha mathirĩ. Koguo twathũkũma ciringi 10, ciringi 7 cigathiĩ kũrĩha mathirĩ. Na nona rĩu ithuĩ tũrarĩha ciringi ici 10 twathondeka rĩ, na ciringi 7 nĩ twathiĩ kũrĩha mathirĩ rĩ, ti mathirĩ twakomba ithuĩ, nĩ mathirĩ makombirwo nĩ generation icio cia hau kabere kana nĩ ma president ma hau kabere. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Munini wa President Kithure Kindiki nĩ ambĩrĩirie thabarĩ ya kũrumũra na kwendia ngumo ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Akĩaria mũcemanio-inĩ wake wa atongoria matanyihĩire 3,500 kuma kaunti ya Meru, Kindiki aigĩte oyete ikinya rĩrĩ kuona gũtirĩ hĩndĩ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ wanaiguĩka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ona rĩrĩa kwanakorwo na ũrugarĩ mũkĩrũku wa kĩũteti. Kindiki orotete mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga nĩwe ũkoretwo agĩcogera wagagu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũrĩa ningĩ ateteire mĩario ĩrĩa ĩratambio ĩgiĩ President William Ruto gũkorwo atiganĩirie gĩtarũ gĩkĩ, akiuga kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia mamirioni ma mbeca iria irathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ukitoka kwa kiti ndio sasa unakuwa shujaa wa kututetea, na wewe ni raia kama wale wengine. Inawezekana? Hatutakubali siasa tena ya uchochezi kuharibu mali. Acha tushindane na sera, kila mtu auze sera yake. Ule atafanikiwa tumuombee akuwe kiongozi wetu, ule hatafanikiwa angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Afitha ũmwe wa mũhohio nĩ akuĩte na angĩ ana makagurara ũru thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ mĩitũ itũra-inĩ rĩa Shulemai, Laikipia ya rũgongo. Tharĩkĩra ĩno ĩrerĩkana gũkorwo ĩbangĩtwo nĩguo gũtabanio kambĩ-inĩ ya maabitha aya gũkĩrĩkana maima na ihinda rĩa kũhamũrithia maabitha aya nĩguo mahingũre mĩrango ya wĩici wa mahiũ mwena ũcio. Gĩthũi wa Wairimu nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Nanyuki tũrakora maabitha aya ana a mũhohio makĩrigitwo nguraro cia rithathi iria magĩire hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo. Matarĩirie ũrĩa mĩitũ ĩno ĩramahithũkĩire hwaĩ-inĩ wa iyo ĩkĩũraga ũmwe hau hau na kũmatiga na nguraro njũru. Wakati tulikuwa tu tuchukue chai ya jioni, tulikuwa tuko chai ya jioni ndio wakakuja sasa wakaanza kutupiga marisasi, kutumiminia marisasi. So tukapata watu wanne wakapata injuries, mmoja akaaga dunia hapo hapo. Tumevunjwa mguu na mkono, kila mtu mguu mkono. So yangu hata yangu ilikuwa ni bleed sana sababu ya mashiba mkubwa. lakini nimejaribu tu kuokolewa na wale askari wadogo. Kĩeha kĩao kĩnene nĩ atĩ maobithaa aya matirĩ mandĩkithio nĩ thirikari mũbango-inĩ wa SHA na rĩu mahona magũkorwo mang'etheirwo nĩ marĩhi ma thibitarĩ. SHA hatujailipiwa na serikali kama national, sababu sisi ni National Police Reserve, lakini hatukuwa ilipiwa kitu naitwa SHA ama hiyo bima. Sisi tunaomba kama NPR at least tuwekwe hiyo mpango ya SHA, kwa sababu hata saa hii ndio hatujawekwa bado, lakini tunaomba tuwekwe at least tukipata shida kama hii, ukikuja unahudumiwa, unarudi tu kwako, kwa sababu sometimes unapata unakuja hapa unatumia mali yako yenye iko nyumbani. Mũingĩ wa itũũra rĩao nĩ ũkaire thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ nĩ amu wanamarehera hathara nene ya nguraro mĩoyo na ũtonga wao. Tuliweza kuweza kuripot 2 days, that is on Saturday. Tulieleza all security operators, lakini waliweza kuchukuliwa kama jambo la mzaha. Mbuzi ya boma moja imerudishwa, mbuzi 21 ilikuwa hivyo, lakini mpande yangu hakuna mbuzi hata moja imerudi, imeenda yote mbuzi 53. Sasa mimi nimebaki hivyo tu nikihangaika. Aya mahanĩkĩte o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũgĩrio nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi? Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi? Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 ũapply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, twĩ sawa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ ngatho. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũthabara wa M-Pesa sokoni rĩu nĩ ũkinyĩte irathĩro rĩa bũrũri, kũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcanjamũra aikari a kaunti ya Vihiga, Kakamega na Bungoma. Kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Safaricom manyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services gũkinyanĩria mwago ũyũ. Mũthia wa mũthabara ũyũ nĩ gũkũ ithũĩro rĩa bũrũri ũkarĩkĩra kĩharo-inĩ kĩa Mambo Leo mũciĩ-inĩ mũnene wa Kisumu. Mary Nyambura wa Kibe no tũharĩrie riboti ĩno. Nyĩmbo na ndaci cia ũndũire taũni-inĩ ya Mbale nĩcio cihingũrĩire kĩambĩrĩria kĩa mũthabara wa M-Pesa sokoni kaunti-inĩ ya Vihiga, kũrĩa aikari arĩa mekwĩyumĩrĩtie na gĩkeno kĩnene matugirwo na iheo ngũrani. Asante sana to the RMS network for the support that they continue to give us throughout our entire activities. We've had your presenters here with us, celebrating with us, exciting the crowds with us, and this is a great partnership. Again, speaking to the power of partnerships as Safaricom continues on its journey of growth. Gacombere ka mũthabara ũyũ wa ũkũngũĩri wa M-Pesa sokoni nĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Mamboleo mũciĩ mũnene wa Kisumu, aikari magĩtugwo na iheo mama. Wameboresha huduma yao, ni ya kufurahisha, kwa sababu kama wakati huu tumepewa bundles za 20 bob, unaweza weka 250 MB, utabrowse, utatumia kwa mambo yako ya haraka haraka. Hata nikisafiri nikienda Uganda, huduma wa M-Pesa iko sawa. Mũthabara ũyũ wa Safaricom no ũrathiĩ na mbere na nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya kaunti-inĩ ya Busia mũthenya wa rũciũ. Dada mtu wangu, na ukipatana conman forward hiyo namba kwa 333. Sawa mtu wangu, hatutaki conman kabisa. Data privacy, information yako iko very safe na Safaricom hawapeani information yako kwa mtu wowote. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mary Nyambura wa Kibe. Tũingĩre rĩu thĩinĩ wa mohoro maitũ ma mathako nĩ atĩ mũthaki Luis Diaz rĩu nĩ atigĩte kĩrabu kĩa Liverpool na gũthamĩra kĩrabu kĩa Bayern Munich, kũrĩa ahetwo kandarathi ya mĩaka 4. Diaz ũrĩa wĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 araikarire kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool gwa kahinda ka mĩaka 3.5 na gĩkabu kĩa bao iria arabungĩte harĩ ngucanio 148 nĩ bao 41 hamwe na ikombe iria raia ũyũ wa bũrũri wa Colombia ahotanire nĩ Liverpool na gĩkombe kĩa FA. Ngatho cia mwanya mũrori wa Inooro TV, na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 1. Mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciahanda wega thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyuto, na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. We utoire wiriie kurima guku kwamba wega ni tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300,000 guku mungi ukarima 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 na tondu Nairobi migunda ya kurima ni yathirire uka guku urime watermelon mababaĩ na uige tuburi 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wina redi title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 ni tuthie riu tukarie gaburi ni guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Tuhure thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gĩtaũ Kagiri. Ndamenyire Maridadi Motors kũhĩtũkĩra kuona TV-inĩ, ngĩcoka ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ nginya kuo. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũruti wa wĩra ũmwe wa kũu, nĩwe wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe, ngĩcikagua ciothe. Ngĩkenio nĩ ĩno rĩu ndĩnayo KDK. Nĩ thiĩte nayo mĩaka 2 na ndiguĩte thĩna wayo ona ũmwe. Thaa ici nĩhotete kũgũra mburoti ta ici na ngaka, ngahota kwĩrũgamĩrĩra niĩ mwenyewe. Ngari ici ndirĩ ndaigua thĩna wacio oro ũmwe. Ndingiuga nĩ irĩ complain, ndirĩ ndaigua. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road, Region. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũtũrĩ. Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki 2. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Nĩ ũtũire wĩrirĩirie kũruta wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja ta Germany, Sivana College, tuna kũsort. Ithuĩ nĩ ithuĩ ngũthia gũthondeka njorua cia rũciũ harĩ gũthomithia kothi ta hospitality, journalism and mass communication, rũthiomi rwa Germany na kothi ingĩ nyingĩ. Na warĩkia gũthoma tũgagwethera wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Index cia September 2025 no irathiĩ na mbere. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tirino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Beiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngai nĩnjũĩ rĩu Anuj angĩhĩtia akue Vanlaj no gũcokia Anupama na Anupama angĩgeria acoke no kuma nyũmba ĩno na mũtũrĩre-inĩ wa Vi. Oi Ngai, Sha, please. Kavya, nĩkĩ kĩũru nawe? Rĩu njũrie nĩ maũndũ marĩkũ maya ndĩrecirĩria? Mwathani, ndauga nĩ sorry. Mwathani, Kai, ndagũthaitha honokia Anuj. Please. Pia ndigĩte nĩ tondũ wa mahĩtia makwa. Ĩ rĩu ũndũ ũyũ ũngĩtũma Vanlaj na Anupama makuhanĩrĩrie. Niĩ no divorce ndĩrenda. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ njĩtĩkĩrĩte gũthiĩ ona njera ona kana gũtuĩrwo kĩũrago, no ndigũikara na mũtumia ũyũ rĩngĩ. Hauma bata pia tindi agĩthiĩ thibitarĩ. We rĩu angĩtũmire Toshu kana Samara. Ethumbũrire nĩkĩ? Na gũcoka kũmũnyita ũgeni mũciĩ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩkĩ kĩratũma Vi etue tarĩ mũrata wa Anuj? Mũthuri wakwa we ndetĩkĩtie ũrata ta ũcio. Ngwĩciria Vi hena mũthako arathaka. Samara, ndagũthaitha we wakinya kũu ũhũrĩre thimũ. Hatirĩ na thĩna. Nĩgetha ũmenyithie. Njike ndũkagĩe na wagagu ona hanini. Ũmũthĩ ũtukũ wothe ngũrara ngĩhoera Anuj ahone. Guka, nĩ tũthiĩ. Ĩĩ tũthiĩ. Nĩ tume. Guka tũthiĩ na inyuĩ. Ha, Anuj, Anuj mwendwa, ndagũthaitha ũkĩra. Anuj, mwendwa, Anuj, wewe sawa. Njĩtĩkia ndekuona thĩna. Nĩekũigua wega. Anu rĩu we wĩ sawa. Niĩ ndirĩ na ũru DK. No Anuj. Anuj. Rĩu mũndũ mũkũrũ ta niĩ ndabatiĩ kũgerera maya. Kuona mwana wake ahana ũũ. Ngai mũhonie. Rĩrĩa maũndũ marathiĩ wega mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, ciara ithano cia guoko citiganaine, no hĩndĩ ĩrĩa ũgwati ũkuhĩrĩirie cio nĩ cinyitanaga. Ũyũ no ũndũ ũmwe na ndũgũ. Thutha wa marakara andũ nĩ maraihanagĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna moritũ andũ othe macokanagĩrĩra makanyitanĩra. Nĩkĩo ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ ona maũru nĩ marĩ bata mũtũrĩre-inĩ. Koguo maũndũ mothe ithuĩ tũtibatiĩ kũmoya na ũhũthũ. Tũcio arĩ mũnini ndamũrutire maũndũ marĩa ma ũndũire. Nĩkĩo akoragwo arĩ mũndũ wĩna ũrũme na ũcamba ta niĩ. No endete mamu wao kũngĩra. Niĩ ngwĩhoka wendo wa Toshu rĩu harĩ mami wao nĩwonekana maitho-inĩ make gũkĩra ũrĩa athũire Anuj. Nĩguo we rĩu gĩa na wĩtĩkio. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Ĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Tondũ rĩu we cũcũ menye Mr. Anuj. Kĩrĩa arabatara no ithuĩ tũmũnyitĩrĩre hamwe na mahoya maitũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ arenda. Anuj. GK. Mwana wakwa we gũkĩra. Rĩu horera. Ũka. Tũthiĩ. We ndũkamake. Anuji nĩ ekũhona. Mami we rĩu nĩ ũraririkana atĩ nĩ ahonokirie. We rĩu nĩ ekĩire na ndu maũndũ maingĩ niĩ hamwe na andũ othe. We akoragwo e mwega. Ngwĩhoka nĩ ekũhona. Mami. We rĩu wĩ sawa? Ngwĩhoka matinagũtihia. Ndũkamake mami. Anuji ndarĩ na ũru. Mathaa ma kuona arwaru nĩ mathira. Inyuothe rĩu ndamũthaitha eherai haha. Niĩ ndirathiĩ kũndũ. Ngũikara haha hamwe na Anuj. Na ningĩ nĩkĩ kĩratũma ũtwĩre twagĩrĩire nĩ gũthiĩ? Ĩ to nginya hagĩe mũndũ wa gũikara nake. Twagĩrĩire gũtwĩra tũthiĩ kũndũ. Mami. Ndirathiĩ kũndũ. Mami we horera. Mami, naci ũyũ ndanatũingata gũkũ. Ndĩrauga ithuothe nĩ tũkuma gũkũ na tũthiĩ, no we nĩ ũgũtigwo. Nĩguo, no andũ erĩ tu metĩkĩrĩtio gũtigwo haha. Ona niĩ rĩu nĩ batiĩ gũtigwo gũkũ. Niĩ nĩ ngũtigwo gũkũ. Nĩ gũgũtigwo mũndũ ũrĩa ũgũbuatĩrĩra riboti ciake na kũmũgĩrĩra ndawa. We coka mũciĩ ũthiĩ ũhurũke, nĩ ngũkũhũrĩra hagĩa bata. Aca, gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ndigũtiga mwana wakwa gũkũ wika. Ngũtinda ngĩthiũrũrũka gũkũ, no gũtirĩ kũndũ ngũthiĩ. Ndĩrenda rĩu we ũnjĩre. Warwara Anupama ĩgwĩka atĩa? Ĩgũkua mũrigo waku na wa Anuj. Niĩ nĩ njũĩ atĩ ndũrĩ mũkũrũ mũno na ningĩ ndũrĩ mwĩthĩ mũno nĩgetha ũtinde ũgĩthiũrũrũka gũkũ. Anuji nĩ ekũrorwo nĩ Anupama na Vanraj e haha, koguo nĩ tũthiĩ nawe. Aca, tũthiĩ. Gũtirĩ kũndũ ngwĩtĩkĩra gũthiĩ. Horera, nĩ ũguo. Rorai mwana wakwa wega. Ĩĩ, mũtikamũtiganĩrie. Ndũgatangĩke GK. Wagĩa na thĩna o wothe ũnjĩre. Ndũkamake baba. Mami we wĩmenyerere. Mami. Ĩ? Nyita, rĩu niĩ nĩ ndakũrehera thimũ yaku na ya Anuj. Kuma ceceni-inĩ ya borithi, ndatiga ya Anuj ĩkĩgĩa mwaki. Nĩkĩ baba? Thutha wa mĩaka mĩingĩ, ũmũthĩ nĩguo ndarĩkia kũmenya ũrĩa ũtariĩ. Mũriũ wakwa ahana ũũ. Gĩkeno gĩakwa nĩ mũriũ wakwa. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,350 200 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Murega njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũtũrĩ. Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Kwagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Wĩgwatĩre rũgambĩ ta Skiza yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. अपना किनारा नदिया की धारा no gĩtĩkia ũrĩ wona ona ũmwe atigĩte mũtumia wake nĩguo maugaga. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Guess what? Tumekana fi nitwakinya. Anguka na. Oh, koduraina musie. Akufa juu, akufa juu. Akila mtu hapa ndani moto. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukoragwo na gũkũ ũguo. Mwena wa 2 5 4. Nĩ ndacimwaki. Gota 10. Each and every Saturday cikwĩhanda thinacara na nuthu gũkũ gwa ceceni your number 1 TV station. Ataroya thimũ. Ndaroera nginya mami wao. Mami, karĩ kĩ ũreka? Gũtirĩ. Niĩ rĩu ndĩreharĩrĩria kwambia mahoya nĩ ũndũ wa Anuj. Ta njĩra we wambirie kũmakagio nĩ Anuj rĩ nginya ũkamũharĩrĩria mahoya nĩkĩ mami? Njage nĩkĩ? Nĩ ũguo nĩ ndarĩkia kwaria gĩthũngũ kĩa ũmũthĩ. Reke rĩu niĩ thiĩ na mbere na mahoya. We vi na Toshu mũtũire mũmũmenete mũno no ta wĩrore thaa ici we nginya ona nĩ wĩharĩirie kũhe Anuj kabandia irio tarĩ mwana mũnini. Nĩ ndĩrona nĩ njũĩ gwathiĩ ũũ kũrathiĩ mami, nĩ njũĩ gũcenjia Anuj nginya nabi. Rĩu Anuj nĩonete mũtino na agatihio na thaa ici e thibitarĩ. Rĩu ngũrie we nĩkĩ kĩratũma ũigue ũru hĩndĩ ĩrĩa rĩu ithuĩ tũrahoera Anuj? Ona ndiramakio nĩ andũ angĩ, ndiramakio nĩ mũthuri wakwa. Ndiagerire kĩ thibitarĩ? Vanraji athi kũrora Anuj. Kaĩ atuĩkĩte historical site nĩgetha athiĩ akonwo. Viwe ndekagĩra andũ arĩa angĩ ũndũ o wothe. Vi gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ no nginya hena ũndũ arathugunda. Mami, baba akoragwo e mũndũ mwĩhokeku mũno no we rĩu ndũkoragwo kĩharĩro. Nake Vi ndatũkĩtie baba wao, nĩwe atũkĩtie. Na nĩkĩo niĩ itahotaga kũnyita mĩtugo yake. Gwakinyire rĩ Vi agĩtuĩka mũrata mũnene wa Anuj Kapadia na nĩguo amũthũire. Vi nĩaikara mũno thibitarĩ. Ona manasi nĩ maikaraga thibitarĩ ũrĩa we aikarĩte. Ũngĩaringithania mũthuri ũcio waku na ndagĩtarĩ, nĩkĩ kĩratũma ũmwagĩre gĩtĩo? Mũhe gĩtĩo kĩnini. Mami gũtiramakania Vi nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ mũrwaru. No ũrĩa njũĩ Vi ndangĩcenjia nĩ ũndũ wa mũndũ. Ona angĩkorwo nĩ thinema-inĩ gũtirĩ ciama ciĩkĩkaga. Ona maũndũ makorwo maritũ atĩa. No gũkũ mwathani, gũkũ kĩama kĩnene nĩ kĩahanĩka ona gũtarĩ gwĩkĩra kĩo. Vanraj Shah ahota atĩa kũhũthia ngoro yake ona atarĩirio nĩ mũndũ o wothe kana kũiguithio? Mami mũrũguo nĩ mwĩtĩi na thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ mwĩtĩi take na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe arĩendithĩria arĩa angĩ mawega. Tata niĩ ndagũthaitha tiga icanjama. Ndĩrauga tũndũ tũrĩa tũnini ndũkamatue maũndũ manene. Rĩu baba ti ũmwe wa arĩa makoragwo etĩi. Oh please. Inyuĩ inyuothe nyũmba ĩno no gũtetera mũratetera Vanraj ũrĩa baba mwega na mũriũ mwega. No ũndũ wothe mũru weyumĩria ngakuithia mũrigo. No hũraga makobi na guoko kũmwe. Niĩ huana ũũ nĩ tondũ wa Vi. Mami tageria gwĩciria. Gũkinyĩria rĩu Vi atũraga aringagĩrĩrio wĩra. Ĩtiguo? Nĩ ndĩkĩtie gũteanga mahinda makwa maingĩ na kumania na rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩu rĩa kwĩrũgamia. No ti gũthungũka handũ hamwe. We atũraga laptop-inĩ yake. Ona ndetĩkagĩra kwarĩria mũndũ. No ũmũthĩ, ũmũthĩ atiganirie maũndũ mothe na athiĩ thibitarĩ. Koguo kĩ? Wĩra ti wa bata gũkĩra mũtũrĩre wa mũndũ. No Vi atagĩthiĩte kũu nĩgetha amũhe higo. Na Vi kwaga gũthiĩ kũu ti atĩ Anuj nĩegũkua. Tata nĩkĩ kĩũru nawe? Ũreka ũũ nĩkĩ? Athiĩ kũu nĩgetha ateithĩrĩrie Anuj. Mena Anupama. Rĩu hena ũru o wothe. Anuj ti atĩ athiĩte kũu gwetha gĩtĩ kĩa ũnene. Atĩ nĩkĩo Vi athire kũmũikĩria kura. Mũndũ ũkomete thibitarĩ angĩikĩrio atĩa kura? Kana athire kũmugĩrĩria hau nja agĩkwo operation? Mr. Anuj wĩyũmĩrĩrie twĩ hamwe nawe. Inyuĩ mwĩ serious? No nginya Vi ena ithugunda niĩ nĩ ndĩmũĩ. Ũndũ ũrĩa eciragia no wake mwene. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Mũriũ wakwa endete bamĩrĩ yake mũno gũkĩra ũrĩa eyendete. Hatarĩ nganja, Mr. Shah nĩendete bamĩrĩ yake. No nginya amende tondũ we ndangĩhota gũikara e wika. We nĩarabatara andũ hakuhĩ nake. Tata nowe wiki haha ũrona hena thĩna. Mama ndendete tawe. nawe. We ndakwĩra ũkire please. Ona we ndakwĩra ũkire. Ũratinda haha ũkĩaria ũru. Niĩ ndakwĩra atĩ ũtige gũtwĩciria maũndũ marĩa matarĩ na bata. Haya, we kĩage gwĩtĩkia. No ica ikuhĩ reke niĩ ndĩmwĩre nĩ mũkũmenya atĩ V hena mũthako arathaka. We rĩu nĩ arabatara Anuj nĩgetha athiĩ na mbere na wĩra wake. Nĩkĩo arenda akorwo ibuku-inĩ rĩake rĩa andũ arĩa ega. Na angĩkorwo ti ũguo, hena ũndũ arenda onie Anupama nĩgetha wetĩkĩre gũcoka mũtũrĩre-inĩ wake kana thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ndĩna mũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩkĩo aranjĩrire ũhoro wa ndigano. Kavia karĩ kĩ kĩũru nawe? Kawe rĩu ũgũrũkĩte. Kũria rĩu we nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga? Ũhoro wĩgiĩ Mr. Shah. Reke ngwĩre ndĩraria ũrĩa kũrĩ tondũ ĩyo nĩ oma. Na nginyagia hĩndĩ ĩrĩa inyuothe mũkamenya harĩa thĩna ũrĩ, no mũgakorwo mũrĩ acerere. Nĩ niĩ ndĩramwĩra. Nĩ ũguo tata, kira. Please, reke cũcũ ahoe. Nĩ ũguo rĩu. Kavia, thiĩ rumu-inĩ yaku. Ũmenye ithuĩ tũtirĩ na bata na ng'ano ciaku. Na nini paki, thiĩ toro. Anuj. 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 Ndagĩtarĩ. Nyere mũtikaingĩre. Anuj. Nurse, arĩria cindano yake. Ũgwati-inĩ. Nĩtũthiĩ. Biaga gũka nĩkĩ? Toshu, kaĩ thiĩ kũ? Kavia tiga icanjama. Nĩkĩ? Inyuĩ mwagĩcoka. Biaga gũka nĩkĩ? Kavia, no andũ erĩ metĩkĩrĩtio gũtigwo. Koguo we ndũngĩatigwo ona kana wĩre Samara akorwo agĩtigwo karĩ obi ũngĩatigwo. Kavia tiga icanjama. Please. Woi, ũndũ ũyũ ti mũthiru. Korwo Anuj akomete thibitarĩ mangĩatigwo na girlfriend yake ona kana andũ a bamĩrĩ yake pia areka kĩkũ. Gwakinyire rĩ Vee agĩtuĩka bodyguard ya Anupama ona kana nyina wa Anuj nĩkĩ? Rĩu to Anupama. No rĩu Van Large no ambetie kũmakio nĩ boyfriend ya Anupama. We aramamakĩra othe o tiga niĩ tu. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kupika ni sherehe daily. Lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Ongeza kaladha na karoiko kwa spinach. 10/10 hela flavor kwa kasupu. Nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku. Flavor kwa omena zile zote unazopenda. Flavor wanga ajab ka una boil maharagwe. Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo. Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Step up your game with a pop of refreshing Pepsi. Flavorlicious Mirinda, 7-Up, Mountain Dew, or energy-filled Sting. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha, bonyeza *459 *3# to redeem your guaranteed reward. Everyone is a winner with Pepsi. Have you had yours? Pop the vibe and get instant airtime or cash rewards. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku broti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na broti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass na kwĩna maĩ thitima na neighbors. No marĩ na broti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Jumamothi na tariki 2 mweri wa 8 mwaka ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Nĩ ithuĩ a mbere andũ aingĩ mamenyete ũthamaki wa Ngai nĩ mũku, na ti kuga tũrauga ũthamaki wa Ngai nĩ ũgoka, ũthamaki wa Ngai nĩ mũkinyu. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Tũtingĩhota kũmenya kana wĩ thawani kana mũmenye kana ndĩ thawani kana ndĩ ngano nĩ tondũ wa ũrĩa njĩkĩrĩte, nĩ tondũ wa mĩhumbĩre yakwa ya indo ciakwa cia ndini. Nĩ Jumamothi ya tariki 2 mweri wa 8 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Baba, ngũtiga atĩ rĩtwa rĩaku rĩtinathũkio. Niĩ ngoretwo ngĩrera Ramu kwa mĩaka 20 na rĩu ngwambia kũrera ciana ciake. Twĩ taũni gũtirĩ indo cia burĩ, no nginya ũrute wĩra gĩkĩ ti gĩcagi nĩguo we ũtinde ũkĩũrũra. Thiĩ. Ũkĩra wĩna muoroto bũrũri ũtanaihũra inegene na matũhũhũ tũkamũrĩka marĩa marakunũka kũmuramura magathĩti rũcinĩ nĩ kwa mwanya ngindĩrĩku na ndĩtigaga kũũria nĩkĩĩ gĩtũmi twarahũkaga na ciũria iria igũkoniĩ we kũringana nawe thayũ ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ kuma ũteti. Public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere. Macani mendagio through the government, license iheanagwo through the government. Family mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũyũ nĩ ndogo. Ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ, no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo ũrutagwo. Ũgima wa mwĩrĩ. Mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume, gĩko nĩkĩo gĩtũmaga. Nda tiyo ĩrĩaga irio, kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ. Wa gatano naguo nĩ Nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tumenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ. Ĩĩ. Tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Rĩu ũrenda niĩ ngorwo na gĩtĩo ndingĩgeria na hanini ũgayũkanĩtie bamĩrĩ ĩno nĩkĩo twĩna ihoru rĩu ũmenye we Anuji tũgĩte ihoru mũthenya wa thigũkũ. Anuja gĩkorwo hatĩka-inĩ. Gũtigũthiĩ ũguo. Mami etĩkĩtie atĩ Ngai ĩkagia andũ arĩa ega magerio-inĩ, no we rĩu ndamatigaga thĩna-inĩ. Anuji we nĩ mwega na rĩu gũtirĩ ũndũ mũũru ũkũmũhanĩkĩra. Ĩĩ ndakone ũru. Rĩu kwa rita rĩa mbere mami ena mũrata ũrĩa ũmũnyitaga wega na akamũteithĩrĩria. Niĩ ihinda rĩtarĩ haraihu ndakorwo ndaranĩria na baba na video call. Mami akũrĩraga ena ruo na ndangĩhotire kwaria. Niĩ ndamũiguĩra tha mũno. We ambire akĩheo ndigano arate bamĩrĩ thutha wa ũguo akiuma na agĩthiĩ. Na rĩu Ngai arenda kũmũtunya mũrata. To kũrĩ mami wika, Anuji we nĩ mũrata witũ na agatwĩkĩra maũndũ maingĩ. Rĩrĩa guka akorirwo akiuma mũciĩ na agĩthiĩ nĩwe wamũroraga. Akombeire mami mbeca nĩgetha ahonokie nyũmba kũrĩ Raki na agĩtuĩka wa kũrekera cũcũ. Ekĩire mami maũndũ maingĩ marĩa ithuĩ tũtangĩahotire. Rĩmwe niĩ njiguaga mũtũrĩre ũyũ to gũkorwo na mathĩna marĩa bamĩrĩ itũ ĩnamo. Ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo. Samal njĩra. No ũkorwo tũtiũĩ gũtũũra na gĩkeno. Ithuĩ rĩu tũtihotaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo iria twĩ nacio o nginya rĩrĩa ithuĩ tuorwo nĩ indo iria twĩgwatĩire. Nĩguo tondũ niĩ ndiagĩrĩirwo gũkorwo na mami ona rĩrĩa tũrarĩ nake. Na ithuĩ rĩu tũtirahe Kijali gĩtĩo. O ta mami tũtimaheaga gĩtĩo kĩao makĩria mũrũ wa maitũ Toshu nĩwe warehire Kijali gũkũ mũciĩ na we ũtũmĩte aiguĩte atiganĩirio. Kijali nĩ mũirĩtu mwega oyaga bamĩrĩ ĩno ta ĩmwe ya bamĩrĩ yake na ningĩ ahũhanagia na mamu wao nĩ ũndũ witũ. Nĩma ona Kavya no nyaciara wa bamĩrĩ no Kinjari eciragia nowe wiki wa bamĩrĩ. Rĩu we mũrũ wa maitũ geria kũmuonia nĩendetwo nĩ bamĩrĩ itũ gũtige gũkorwo na haranio. Rĩu korwo ti Kinjari gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo bamĩrĩ ndĩngĩrĩ ũũ thutha wa mami gũkorwo athiĩte. Toshu geria gũthondeka maũndũ maya magĩrĩre gatagatĩ gaku mwĩna Kijali. Ona baba na mami matindaga makĩhũhania nginya ithuĩ rĩu tũkaingĩrĩra. We rĩu ndũgacokere mahĩtia ta macio. Yoka maũndũ nĩ makwagĩra na haranio cia mũciĩ ciothe cithire nake Anuja ahone na ihenya. Anuji ũmenye we ndũngĩthiĩ kũndũ ũndige. Ngai ndagũthaitha ndũgetĩkĩre kũndunya ũyũ. Anuji nĩkĩ? Oi Anuji. Anuj! Anuj! Karĩ kĩ kĩũru? Rĩu kĩu kiuma o kĩroto tu. Njikĩire ũmenye atĩ nĩ ũndũ mwega gũkorwo ũkĩrota ũtukũ. Ithuĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩ kĩroto Ngĩtanyaga ũndũ wa ma. Kĩroto nĩ kĩrĩkĩtie kweheria maũndũ marĩa moru. Anuj rĩu angĩona thĩna. Niĩ ndikuona bata wakwa wa gũtũũra. Ndũkamake ona hanini. Ngai agũtwĩrĩire wĩikare mĩaka 100. Na mwĩ hamwe na Anuj mũtikuona ũũru. Ĩĩ. Nyita, ũnyue tũmaĩ. Aca, ndirenda kũnyua maĩ. Ndĩrenda gũthiĩ kwĩ Anuj. Nguona arĩ wega tũthiĩ kĩroko. Rĩu mathaa ma gũcerera arwaru ti makinyu. Aca, niĩ rĩu ndirenda kũmenya. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ gũthiĩ kũrĩ Anuj thaa ici. Ndirenda ũndũ ũngĩ. Ndigũkũreka ũthiĩ. Nyua maĩ ũcoke ũkome. Ke. Wathiĩ na mbere gwĩtua ta mwana. Onawe rĩu ũgũtuo ta mwana. Ndĩrutĩte o kũrĩ Anupama. Andũ akũrũ metuaga ta ciana mena ruo. Ningĩ tũkamarora ũrĩa tũroraga ciana. Rĩrĩa ndatete mwĩhoko, Anupama atigaga nĩ andora na njĩra njega. Atumia o monekaga marĩ ahinyĩrĩrĩku. No rĩu arũme matingĩhota kũũmĩrĩria gũkĩra atumia. Ithuĩ tũbatiĩ kũũmĩrĩria o tao. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga twĩna ruo. No rĩu rĩrĩa atumia mena ruo, nĩ mahotaga gũkirĩrĩria. Rĩu mũndũ abatiĩ gũkorwo na ũmĩrĩru hĩndĩ ena ruo. Na ithuĩ no tũgerie ũrĩa wothe tũngĩhota. Hashimoko ũraria ũhoro wa ma. Kwa ihinda rĩrĩ Anupama arerora, akarora wĩra, akarora Anuj nginya maũndũ ma nyũmba. Rĩrĩa ithuĩ tũrabatara o kũrora maũndũ maitũ. Twĩna ihinda iritũ, nĩ twĩyũmĩrĩrie. Maũndũ maya nĩ megũthira. Ndũkamake. Anuj. E sawa, nĩegũkorwo akĩigua wega. Rĩu nĩ mwega. Ũndũ ta ũcio nĩ ũndũ ũhanĩkaga kũrĩ arwaru. Inyuĩ mũtikamake, thaa ici ti mũũru. Tũgũtigĩrĩra nĩ twamwĩka test ingĩ. Ndĩrehoka ithuĩ tũtikũmwĩka surgery. Mr. Shah ndĩrenda twaranĩrie ũhoro rĩu wĩgiĩ kũrigitwo kwa mũrwaru wanyu. Ũka rĩu tũthiĩ nawe. Haya. Anupama, we. Rĩu ũngĩhota ta kũnyita guoko kwa Anupama. Wĩ mũbiacara wĩ gatũ. No nĩ wĩkaga ndirũ njũru. Nĩ wega kwĩikia ũgwati-inĩ mũnene ũguo nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. Wĩ college no sawa tondũ warĩ mũnini. No rĩu nĩkĩ gĩgũtũmaga wĩtue ta njamba? Ĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Anupama rĩu gũtirĩ ũndũ gwĩta mwagagĩrĩra. Nyina wa ciana, mũtumia wendete andũ othe, mũirĩtu mwega. Ona thutha wa ndigano nake, nowe ũrũgamagia bamĩrĩ yakwa. Na to bamĩrĩ, rĩu ona ndĩmwethaga nĩgetha ndeithĩrĩrie. Bamĩrĩ nĩyo yarĩ bata harĩ we, no rĩu nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ndũgũ ĩrĩa rĩu we mĩoyaga ta ũrata, tiguo kũrĩ. Rĩu ĩyo ĩtuĩkĩte makĩria kũrĩ ũrata. Ona thutha wake gũikarania na Anuj kwa ihinda iraihu ndarĩ atiganĩria bamĩrĩ. No rĩu Anupama we nĩahotete gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. No rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo gũgũikara rĩ, Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Etha mũtaarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa karia yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ makwendagĩria kĩndũ kĩega magũtwaraga njĩra njega na makwenderia kĩndũ matirĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Ciro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Tiga icanjama nĩkĩ inyuĩ mwagĩcoka tiaga gũka nĩkĩ njemanagia na macira maingĩ o mũthenya igoti-inĩ ũndũ ũrĩa wa bata Aruni anjĩrire Ramue nĩ arakorirwo agĩtĩkĩra nĩwe ũrarĩ na ngari na wathi wagũraga ona gatingĩnina ndagĩka 20 gakaima ngamu yake ndĩngĩnyita na he ũgwati mũnene hĩndĩ ĩrĩa yathi nĩ kũhĩhĩana. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Marĩa ndĩrauga we nĩ ũkũmanyita mothe. Wona wokĩra ũmenye nĩ ngũkuonia ũrĩa ndĩrakwĩra. Ririkana ũkĩnegenio nĩ tigiti rĩrĩa twarĩ ndege-inĩ. Ũkũnegenia rĩngĩ. Andũ othe kuma mandagĩtarĩ magũtigĩrĩra atĩ nĩ makũnegenia wega. Wĩcirĩtie atĩ warũa haro itarĩ na kũrĩa irĩ nĩ ũgũtuĩka njamba, no ngũkũnegenia. Na nginya harua niĩ ndirĩkũrugagĩra. Na ndaga gwĩka ũguo wambĩrĩrie kũrĩra. Ũkĩnjĩraga atĩ rĩu ndiragũthondekera harua na chocolate. We ũkĩra Anuj. Na ĩ ndwendete tũirio twakwa. We rĩu gĩũkĩre rita rĩmwe tu na niĩ gũtigĩrĩra nĩ ndathondeka kĩrĩa wendete. Ũkĩra niĩ ndigũgũkũma. Ona ndigũkũgũthũkĩra. Ndakwĩrĩra ndikũrũa nawe, ndagũthaitha ũkĩra. Hoi ma ndũkĩre Anuj. Ndĩrenda ũkĩre. Rĩu nawe marĩa ngũkwĩra ũthikĩrĩrie. Geria gwĩka ũndũ. Wetathikĩrĩria wega. Ndũgerie gwĩka ũndũ. Hoi Ngai ndũingĩrĩre. Kinjal, nĩ thaa 9 no thiĩ ũgakome. Niĩ ndĩ sawa. Ndũrĩ ũrahurũka. Mawĩra ma obici na ma nyũmba nĩ njũĩ nĩ ũnogete na kĩroko ũgokĩra tene mũno. Ũharĩrĩrie andũ breakfast. Kinjal ũbatiĩ gũkoma. Thiĩ rĩu ũgakome. We, rĩu uma thibitarĩ. Kinjal, nĩ njũĩ. Rĩu, we rĩu thiĩ ũgakome. Niĩ rũciũ gũtirĩ obici ndĩrathiĩ. Ngaikara gũkũ mũciĩ. We rũciũ ndũgakorwo na ihinda. Ũgakorwo na wĩra mũingĩ. Thiĩ ũgakome. Mami ndarahĩtia. Rĩmwe ihoru nĩ rĩrehaga kĩhonia. Andũ mariganagĩrwo ngucanio na maruo ma ngoro. Maũndũ mothe marathiĩ magĩrĩte, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana. Ngwĩhoka Anuj nĩ akũigua wega. Ndagĩtarĩ auga atĩ Anuj ndarĩ na thĩna. Hatirĩ bata wĩkwo surgery. Tweterere rũciũ ndũkamake. We horera. Ingĩhota kũhorera atĩa? Ona we ndĩrona ũhana ta ndagĩtarĩ ũrĩa. Mũndũ ũrĩa ũramaka mũno ona ndaramenya riboti ĩhana atĩa. Niĩ Anuj etũkĩrĩte ngũikara ndĩ mũmaku. Gũtirĩ ũndũ ũkũmũhanĩkĩra Anupama. Gũtirĩ. No njĩra nĩkĩ atarokĩra. Horera. Sorry. Sorry. Nĩ kũmaka. We ũraria ma. Ndagĩtarĩ nĩ augire. Tũtibatiĩ kũmaka mũno. Nĩ gũkwagĩra. Nĩ ndĩramenya we nĩ agũkĩra. O ica ikuhĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai o hamwe na mahoya maku, Anuji ndarĩ na thĩna. Niĩ rĩu harĩ na ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Anupama, niĩ, mami na Kavya nĩ tũkwarĩirie ũru, no ũrĩa tũĩ ũrĩ ũmwe wa bamĩrĩ ya Sha. Andũ othe mũciĩ nĩ makwendete, tũtingĩenda kũrwo nĩwe. Mũndũ ũrĩa wonekanaga atarĩ na kĩene thĩinĩ wa bamĩrĩ arĩki kwehera, rĩu bamĩrĩ ĩyo nĩguo ĩrĩkagia kũmenya bata wake. Niĩ rĩu ndeciragia atĩ niĩ, baba, mami na ciana tũtiekũmenyerete mũno, no rĩu nĩ hekuoya kahinda tũngĩkariganĩrwo nĩwe. No rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya ti ũhũthũ kũriganĩrwo nĩwe. Nĩ tũragũbatara, na nĩkĩo rĩu bamĩrĩ yothe ũkoragwo ũrĩ mwĩhoko wao, na tũgakũrehereria mathĩna maitũ. No rĩu nĩ nginyagia rĩ? Anupama, we njĩra nĩ nginya rĩ na nĩkĩ? Nĩ nginya rĩ ithuĩ tũgũgũkuithia mĩrigo mĩritũ, tũrĩkũrehagĩra nginya tũmathĩna twitũ tũnini? Ndawa cia baba, homework ya paki, nginya tũmaũndũ tũrĩa tũnini ithuĩ tũngĩĩkĩra. Nĩ nginya rĩ rĩu tũgũtũra tũgũthĩnagia? We njĩra Anupama, mathĩna ma mũtũrĩre wakwa, marakara ma mami, icanjama cia Kavya, wĩigĩrĩrĩki ũyũ gũtũra waku nginyagia rĩ? Nĩ ũguo nĩ maiganu Anupama, nĩ ũguo reke maigane. Nĩ ũrarĩkĩtie kuoya ndigano no ũkarora bamĩrĩ thutha wa gũkorwo mwĩ hamwe na Anuji. Ithuothe rĩu tweciragia atĩ nĩ ũkwambia mũtũrĩre waku rĩngĩ, no ndwekire ũguo. Hatirĩ kũraihu ũthiĩte na bamĩrĩ itũ. No rĩu Anuji nĩwe wokire bamĩrĩ-inĩ itũ, na mũrĩ inyuerĩ mũkĩambia kuoya wĩigĩrĩrĩki wa bamĩrĩ. Akĩrũgama na ithuĩ na tũkĩambĩrĩria biacara nene ya bamĩrĩ. Arumagwo akagĩrwo kĩene o nginyagia bamĩrĩ ĩgĩtuĩka ya kwĩrũgamia. Mũndũrũme ũyũ ekĩire bamĩrĩ itũ maingĩ mũno, kũrĩ mami, baba na ciana, akĩhonokia mũtũrĩre wa Samara. Rĩu ũndũ ũyũ naguo ũgĩtuĩka wa magegania kũrĩ bamĩrĩ itũ. Inyuĩ rĩ mwĩna ũndũ mũtarenda tũmenye? Wĩcirie, thiĩ na mbere, ũkuhĩrĩrie Anuji, mũtwarithie mũtũrĩre wanyu. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Onjoria a Kenya Tanzania gũikara na wagagu thutha wa bũrũri ũcio kũmagathĩkĩra mawatho marũrũ ma thũgũrĩ. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũtetia itua rĩa thirikari gwĩtia mũcere kuma nja. Kenya na Uganda kũgĩa na ngirimiti 8 njerũ cia ũiguano. The first one is the rising of the legal age from 18 to 21. The second is the banning of alcohol ads in the TV. We want our children to learn ABC and not SDU, which is substance use disorder. Na Nakada kuga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ nĩ wambatĩire. know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũrĩ wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a fahari maumĩte gũtwara andũ caiki. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Jonde at 30. Njĩtagwo Alexander John Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa. Kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra ngita o nginyagia mahinda ma na mahinda maya tũgĩkũngũĩra Jonde at 30. Nĩ Saturday ĩno ya mweri 2 na Sunday ĩno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. We ũtũire wĩriĩie kũrĩma gũkũ kwamba wega nĩ tũkũrorete tũrakwenderia ĩka ng'ima hwa na 300,000 gũkũ Mwingi. Ũkarĩma ũkarĩma ũkarĩma. Na tondũ Nairobi mĩgũnda ya kũrĩma nĩ yathirire, ũka gũkũ ũrĩme watermelon, mababaĩ na ũige tũbũri. Ngiri ici 300 ti kĩa nĩ mũgũnda ĩka ĩmwe na wĩna ready title deed. Na rĩu yo ũtarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwetheire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Atiriri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na igatigwo irugamite. Ngai ndiri undu eka, ndiri undu eka ona ĩgeretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waiga nĩ igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo Kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kayũgũrũkĩte rũgama haha na ihenya wathiĩ kũrũgama harĩa nĩkĩ? Tata Shanti, we rĩu nĩ ũĩ Rani ndacokete kuma ira, araugire athiĩ kũrehe baba, no niĩ ndiũĩ kũrĩa we arĩ. Rĩu rĩrĩ ĩ rĩrĩ tirĩo ihinda rĩega, no ũrĩa gwathiĩ ũmũthĩ thutha wa ũguo harĩ ũndũ ũmwe niĩ ndahota kũnyita. Anupama rĩu maũndũ marĩa mothe marĩkĩtie kwario, ihinda rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩru rĩa ũndũ ũcio, nĩkĩo gĩatũma hote kwaria nawe. Wĩikarĩte kwa ihinda iraihu, rĩu ndũgatige. Ona ũngĩthiĩ na mbere na gũthondeka mathĩna mũtũrĩre-inĩ, nĩgetha mathĩna matikanecokere. Wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ gũtirĩ hĩndĩ mathĩna magathira. Rĩu ndũkegirĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũndũ o wothe, we no ũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Ndũrĩte ngũgirĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũrekereirie. Mũtũrĩre ũyũ ũrakũhe kanya kangĩ ga kerĩ, kumbatĩrie na moko merĩ. Anuj nĩ mũndũ mwega mũno, atũirie agwetereire mĩaka mĩingĩ. Rĩu we Anupama thabarĩ ĩyo mĩkinyie mũthia. Nĩ ndĩraga ciugo cia gũkorwo ngĩkwĩra ũũ, no ũguo nĩguo kũrĩ. No ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mũtũrĩre-inĩ witũ twakoretwo twaganĩrĩirwo. Rĩu Anuj nĩwe ũkwagĩrĩire. Ti ũhũthũ harĩ niĩ ngiuga ciugo ici, no no mũhaka ndĩciuge. Niĩ ndirĩ ngoro hũthũ ta ĩrĩa ũkoragwo nayo Anupama. Rĩu mũndũ ũngĩ arĩ mbere yakwa nĩ ndaturagwo mũno makĩria. Ira ũmũthĩ no na rĩu no ndĩraturwo. Ndigũtiga gũkwĩra ũndũ ũyũ, ndũkona wendo ũngĩ ta wa Kapadia. Nĩ akwendete, ona niĩ nĩ ndakwendete, no wendo ũrĩa ndakwendete naguo ti ta ũrĩa Anuj akwendete. Niĩ, Kavya, Toshu na Samar na Ndini na andũ arĩa angĩ othe nĩ mendanĩte, no wendo ũcio wothe ti wa ma. Nĩ tondũ wendo ũcio nĩ ta ũrĩa ithuĩ twĩroragĩra thenema-inĩ. Wendo-inĩ ũmwe no mũhaka eime nĩgetha wendo ũcio ũrũgame. Maũndũ macio mahanaga tarĩ ma maheni, no kuona wendo ũrĩa Anuj arĩ naguo harĩ we. Rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya ndakwendete na maheni. Warĩ wa ma, no ti maheni. Ng'ano ciake ciarĩ cia ma, na ũma ũcio wonekire gatagatĩ gaitũ nawe. Na rĩu wendo ũcio wonekete kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire. We rĩu wĩna kĩhoto kĩa wendo ũyũ Anupama. Niĩ ndũrĩte ngũtunyĩte kĩhoto, no rĩu ndũgetĩkĩre mũndũ wothe agũtunye. Anuj nĩ akwendete, no ro nawe nĩ wendete Anuj. Aca, watiga kwaria maũndũ ta mau. Ndũrĩte ngũthikĩrĩirie hĩndĩ ciothe, no we ndũrĩ wakira ũũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ugire. Inegene rĩa Anupama nĩ rĩnjagĩrĩire. Mwĩtĩo wakwa nĩ mũingĩ, no ũmũthĩ we ũmenye atĩ kũiga mwĩtĩo ũcio kando na gũkorwo ngĩkwĩra maũndũ maya, we ĩtĩkĩra na ndũkarege. Hatiuma gĩcicio mbere yaku, nyuma hau. Na we ũndũ ũrĩa ũtangĩonire niĩ nĩ ngũwonaga wega. Kĩ rĩ? Ũmũthĩ korido-inĩ uma na guoya ndũkae kũrwo nĩ Anuj. We uma na kĩmako kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa Anuj, na nĩkĩo rĩu we ugire atĩ no kuma na ũgwati kũmakagio nĩ mũrata mũndũ. Ah. Rĩu no ĩihũrĩrie ma. Nĩ ũguo Anupama, tiga maũndũ maya. Niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa ndĩyoneire na maitho, na ndũngĩgeria kũnjiguithia. Ũkũinainaga na kĩmako kĩingĩ gĩa kũrwo nĩ Anuj. Uma na kĩmako. Nyonire wega atĩ kĩmako kĩu nĩ makĩria ya ũrata. Ndũgũ yanyu nĩ ĩkĩrĩtie ũrata, Anupama. Ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kuma gũtiramakania. Ndũrenda twarĩrĩrie maũndũ maya tondũ we nĩ ũramenya wega atĩ ũrĩa andũ mekwambia kuga wona ndarĩkia gũkorwo ngĩmamenyithia ũrĩa ciana cikuga, onake baba ũrĩa ekuga, ingĩhota atĩa gwĩka ũũ na mĩaka ta ĩno? Maũndũ ma thĩ ĩno magathirĩra o gũkũ thĩ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa thĩ ĩno tũgathiĩ naguo matu-inĩ, eh? Ona mũciarie na kĩhoto kĩa wendo. Ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra nĩ wendaine. Ĩtĩkĩra atĩ we wĩna ndũgũ ya kĩwendo. Tarora Anupama, niĩ rĩu ndiendete ona hanini kũgathĩrĩria mũndũ. Nĩ waigua niĩ ingĩrirĩria mũndũ, njiguaga wĩiru mũingĩ mũno mũndũ ũngĩ akĩmwĩrirĩria. Na kamũira mwĩtĩ ũrĩa wa Vanraj Show mũcokerere rĩngĩ. Thikĩrĩria, nyita ũrĩa ndĩrakwĩra na wĩtĩkie ciugo ciakwa, no ũcoke ũthikĩrĩrie ngoro yaku. Anuj no ũkwagĩrĩire, nĩ mwega mũno. ओ माझी रे, अपना किनारा नदिया की धारा है। ओ माझी रे, अपना किनारा नदिया की धारा है। ओ माझी रे। Rĩu ona ira bamĩrĩ ĩrarĩ hamwe nawe na ndĩgũgũtiganĩria, no niĩ ngũgũtiga ũrĩa itangĩenda gũgũtiga. No ũmũthĩ nĩ ndatua itua gũgũtiga. Tigwo thayũ kuma ũmũthĩ. We rĩu Anupama, nĩ ndakũrekereria, nĩ ndakũrekereria, nĩ ndakũrekereria. साहिलों पे बहने वाले, कभी सुना तो होगा कहीं, ओ कागजों की कश्तियों का कहीं किनारा होता नहीं। ओ माझी रे, माझी रे, कोई किनारा मझधारे में मिले, वो अपना किनारा है। out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku broti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na broti Lenchari Gardens phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ thitima na neighbors. No marĩ na broti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na maĩ mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa rahisi. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000. KCB, for people, for better. Murega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Onjoria a Kenya Tanzania gũikara na wagagu thutha wa bũrũri ũcio kũmagathĩkĩra mawatho marũrũ ma thũgũrĩ. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũtetia itua rĩa thirikari gwĩtia mũcere kuma nja. Kenya na Uganda kũgĩa na ngirimiti 8 njerũ cia ũiguano. The first one is the rising of the legal age from 18 to 21. The second is the banning of alcohol ads in the TV. We want our children to learn ABC and not SDU, which is substance use disorder. Na Nakada kuga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ nĩ wambatĩire. Ngatho muno makiria mwiroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ikinya rĩa thirikari ya Tanzania kũhingĩrĩria raia a mabũrũri angĩ kũhũra biacara itiganĩte bũrũri-inĩ ũcio nĩ kũrehete wagagu mũnene rĩrĩ kĩhĩri kĩa ahũri biacara kuma Kenya matanyĩtio gũkorwo makĩhatĩrĩrio nĩ mwerekera ũyũ. Minista wa wonjoria Lee Kinyanjui aigĩte Kenya ndĩgĩcererwo gũtacũkia makinya o ta macio akorwo mĩario gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ndĩkũgĩa na umithio. Kinyanjui augĩte wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Tanzania ũthiĩte na mbere na kũritũhio kumana na magoti marĩa Tanzania ĩgathĩkĩire mĩrigo kuma Kenya. Akenya na ahũri biacara arĩa marutagĩra wĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ matũngĩtwo nĩ kĩmako na kĩgagayo thutha wa thirikari ya bũrũri ũcio gwĩkĩrĩra aruti a wĩra kuma mabũrũri mangĩ mĩhĩnga ya kũruta mawĩra matiganĩte marĩa matarĩirio nĩ minista wa wonjoria bũrũri-inĩ ũcio. Akenya mararakĩtwo nĩ ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩ thirikari ya President Samia Suluhu Hassan makiuga nĩ mũgarũ wa mĩtaratara ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, mũrũgamo ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ minista wa wonjoria Lee Kinyanjui. The measures taken by Tanzania are substantive and undermine the core objective of regional economic integration under the Common Market and Custom Protocol. Notithi-inĩ ya tarĩki 28 mweri ũyũ, Tanzania nĩ ĩhũrĩte marubuku raia a mabũrũri mangĩ kũruta wĩra wa wendia wa indo matuka-inĩ o tiga masupamaketi-inĩ, ũthondeki wa thimũ na macini itiganĩte, wĩra wa saruni, motungata ma ũtheru mawabici-inĩ, mĩciĩ-inĩ na marĩa matũrigicĩirie, hamwe na ũgũri wa maciaro mĩgũnda-inĩ kuma kũrĩ arĩmi. Mĩhĩnga ĩngĩ ĩrĩa raia a mabũrũri mangĩ mekĩrĩirwo nĩ kũruta biacara nini hamwe na ũcenjania wa mbeca na njĩra ya thimũ, motungata ma ũgendi, ũkuui wa indo, biacara cia redio na TV, ciũthi cia kamarĩ hamwe na wĩra wa kũmburuka wendia wa mĩgũnda. Minista Lee Kinyanjui augĩte Kenya ĩgũcũngĩrĩrio gũtacũkia makinya o ta maya akorwo mĩario gatagatĩ wa mabũrũri maya merĩ ndĩgũkorwo na umithio. As to whether retaliation is one of the cards on the table, maybe the point is we can't rule it out, but I think that should really be the last thing. The first thing is to give diplomacy and negotiations an opportunity, and that's really the direction we want to go. Kenya na Tanzania ikoretwo ĩkĩgucania kĩwonjoria. Minista Kinyanjui akiuga wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩ ũkwamĩte kumana na magoti marĩa thirikari ya Tanzania ĩkoretwo ĩkĩgathĩkĩra mĩrigo kuma Kenya. Some of the products that we were selling in markets within Tanzania, including Farmers Choice products, now attract an inspection fee of 68%. So when you add 68% to the 25, it comes to around 98%. So that simply means that we are not able to sell literally anything into that market. Mawĩra mangĩ marĩa thirikari ya Tanzania ĩkĩrĩire raia a mabũrũri ma nanja nĩ kwambĩrĩria wĩra wa kũndũ gwa kĩririkano na kwendia indo kũrĩ agendi, wenji wa mahiga ma goro hamwe na kwandĩkithia kana kwambĩrĩria iganda nini. Kenya requests that these restrictions be removed and that Tanzania reverts to measures provided for in the East Africa Community Protocol. The business licensing order, which seems to be criminalizing lawful EAC investments, will hurt both economies. Thirikari ya Tanzania ĩkũherithia raia a mabũrũri ma na nja arĩa mekwagarara watho ũyũ na faini ya mirioni 10 mbeca cia Tanzania iria nĩ ciringi 503,000 mbeca cia Kenya. Raia a Tanzania arĩa megũteithĩrĩria raia a mabũrũri mangĩ kwagarara watho ũyũ mekũherithio na faini ya mirioni 5 mbeca cia Tanzania iria nĩ ciringi 250,000 mbeca cia Kenya kana kĩoho kĩa mĩeri 3. William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Rais Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto na mũruna wake wa Uganda Yoweri Museveni nĩ mekĩranĩire kĩrore ngirimiti 8 njerũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, makĩranĩra kũnina ngarari kana ngucanio o ciothe iria ikoretwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ thingira-inĩ wa iregi, Museveni nĩ athing'ĩrĩirie bata wa mabũrũri maya ma Afrika irathĩro kũiguana nĩguo kũrũmĩrĩra ũiguano. Wangui wa Mwangi nĩwe ũratũharĩria riboti ĩyo, nĩwe na riboti ĩyo. General Yoweri Kaguta Museveni. Akĩarũka icera rĩake rĩa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, President wa Uganda Yoweri Museveni marĩ hamwe na President William Ruto mekĩrĩte ũira ũkinyanĩria wa ngirimiti gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ maũndũ-inĩ ma ũgendi, mĩako, ũkui, wenji wa mahiga ma goro, ũtonga wa maĩ-inĩ, ũrĩmi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, na itanya rĩa kũnyitia gũkũrania kwa mabũrũri maya merĩ. Our cooperation in these areas aims to catalyze economic development, foster people-to-people ties, and ensure that our engagements translate into tangible benefits for the peoples of our two countries. We are united in our commitment to deepening bilateral cooperation and delivering shared prosperity for our citizens, while also working together towards a stronger and more integrated region. Nĩ ngirimiti atongoria aya marauga no cikũguna gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika ya irathĩro na mũno maũndũ-inĩ megiĩ ũkui na wonjoria. I have informed His Excellency the President of our commitment and conclusion on negotiations between partners and the Republic of Kenya on the extension of the railway from Naivasha to Kisumu and finally to Malaba to join the railway that will now go into Uganda and into the DRC. The issue of the producers and the consumers is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, this one, this one, why are you not talking about the market? President Museveni nĩekĩrĩire na njĩra nene bata wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro akiuga ĩno noyo njĩra ĩngĩhotithia mabũrũri maya kwĩhanda. How can you have the sitting room in another country, the bedroom in another country, the kitchen in another country? What sort of arrangement is this? I will be going to Uganda in October or maybe latest November for the groundbreaking ceremony of the largest steel factory in our region, in Tororo. That is a joint project between Kenya and Uganda. Hamwe na ũguo, Museveni no onekete gũkĩrĩra ũhoro wa mũrurumo wa andũ ethĩ na mateta ma mahinda kwa mahinda marĩa makoretwo makĩerekerio thirikari. Icera rĩrĩ rĩa kũmatia ndũgũ ya Kenya na Uganda rĩũkĩte rĩrĩ thiritũ ya Kenya na bũrũri wa Tanzania yonekete kũgĩa na igeca. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Rĩanĩrĩra rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma nja rĩrakarĩtie arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maigĩte atĩ mũcere ũrĩa menaguo nĩ mũingĩ thito-inĩ ciao na thirikari ĩngĩambĩte kũgũra mbere ya gwĩtia ũngĩ. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ĩraiga ĩratacũkirie ikinya rĩrĩ kumana na ũnyihu wa mũcere kĩmera-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Itua rĩa thirikari rĩa kwanĩra gwĩtĩkĩria kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri nĩ rĩtũngĩtie ũregani ũngĩ nĩ arĩmi thikimu-inĩ ya Mwea, arĩmi makĩũria thirikari yambe ĩgũre mũcere ũrĩa wĩ thito-inĩ cia Mwea. Thito-inĩ nene cia mũcere mwena wa Mwariko arĩmi me mĩhang'o-inĩ ta Gaturu hĩndĩ ya mahanda, no rita rĩrĩ nĩ kũgeria kũmithia mũcere wao na nĩguo wendio nĩ thothaitĩ ĩno, no wakĩriga nĩ ũrĩa mũcere ũtarĩ ũragũrwo na thengia wa thirikari gũkorwo ĩranĩire. Ta rĩu nĩ tũrĩiguire minister wa finance bwana Mbadi, na no tũmũboe nĩ aretirie mũcere na nja, na nĩ magũkũ gwitũ ta rĩu nginya this minute tũtirĩ mũrĩmi ndarĩ araneo mbeca ciake cia iria twatwarire mũcere last year mweri wa 11. To date tũtirĩ tũrarĩhwo payment itũ tondũ nginya gũkũ thitoo-inĩ citũ woka kuo mũcere ũrĩa kuo ũtirĩ ũrathira, na thirikari nĩ yatwĩrire nĩ ĩgũtũgũrĩra mũcere ũcio. Arĩmi maugĩte atĩ thirikari yamerĩte wona yarĩkia kũgũra mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ĩrĩtagia mũcere wa na nja, no ũndũ ũrĩa ũroneka gũkorwo arĩ mũgarũ kĩmera-inĩ gĩkĩ. Mũgũre mũcere na mũrĩbe ũrĩa arĩmi ma mũcere marĩbĩte bũrũri ũyũ wa Kenya, kwambĩrĩrio na Mwea kwĩna mũcere mũingĩ mũno ũtarĩ wagũrwo wa kĩmera kĩthiru, ona kĩu kĩngĩ kĩathirĩte, na matũra ma Rwakunja ona kuo gũra ahero gũrai mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Mbadi ũbanĩte rũthara kũ import mũcere bũrũri ũyũ umĩte mwena ũcio Suba, nĩ ũramenya ona kũu umĩte nĩ kũgũragio mũcere, tiga kũnyarira arĩmi, ũgakorwo atĩ priority ũrabe abũri ma biacara instead ya kũbe arĩmi ma bũrũri ũyũ. Maugĩte atĩ ona thengia wa gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wa mũcere na kũgetha magetha maingĩ, mũcere ũyũ ndũrĩ ũragũrwo na thengia wa thirikari gũkorwo ĩrĩ na itanya rĩa kũgũra mũcere nja wa bũrũri. No rĩu warwara nĩ wagĩte market nĩ ũndũ wathiĩ kũrĩa kwa multipurpose mũcere ũihũrĩte rita, koguo thirikari yakuire kanina rĩu ndĩragĩra ũcio ũngĩ wĩkuo. Mbeca citũ rĩ no no mũcere ũngĩ mararehe tũgũkorwo tũkĩruta kũ? Nĩ kaba matige thirikari nĩ tũraũria thirikari ĩtige kũrehe mũcere ũcio. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga onao nĩ marekereirie marũrũ mao megiĩ itua rĩrĩ. Ithuĩ tũ andũ marakaru mũno tũbana andũ ma Mwea nĩ kuona atĩ CS witũ ti Mbadi nĩ araheanire rũtha atĩ no tũkorwo tũkĩreta mũcere kuma mabũrũri ma nja. Gũkũ gwitũ macito ma Kirinyaga na Mwea, arĩmi ma Mwea mĩcere iyũrĩte gũkũ kĩrega gũka gũkũ gwitũ Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũgurario ũndũ ũmwe na kũhamwo kĩmwĩrĩ nĩ amwe a arutani ao cionekete kwambatĩra matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Komishoni ya ũiganania gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ĩrenda mwandĩki wa arutani kwĩka gũkinyanĩria mendekithia ma kũng'ethanĩra na arutani acio. Ndũmĩrĩri-inĩ yayo ĩrĩa ĩrekereirio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, komishoni ĩyo ĩrenda TSC gũtigĩrĩra nĩ yagathĩka kĩũria gĩa kana mũrutani anakuruhanio na gĩko o gĩothe kĩa haranio ya mũrutwo rĩrĩa arathũrimwo ũruti wake wa wĩra. We are formally written to the Teacher Service Commission urging them to intensify oversight on teachers' conduct, enforce disciplinary action in reported cases, strengthen school leaving report mechanism. Ĩkĩanĩrĩra kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthuthuria mathenya marĩa marĩ ho sekta-inĩ ya gĩthomo harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko icio. Komishoni ĩno yugĩte nĩ kĩeha kuona arutani arĩa mehokeirwo rũciũ rwa bũrũri makĩmagarũka na kũmatũngia ngero cia ũnyamũ. Most of which implicate teachers as the main perpetrators. Protecting learners from such violation is a shared duty across all actors in the education sector. Na kũrũmĩrĩra mĩrũgamo mĩtukanu ya thirikari kiumia kĩhĩtũku ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhoti wa thirikari kũrũgamĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, makomishona aya maroria thirikari ĩtige kũringa gĩthomo itherũ kuona nginya kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa kĩratũmwo mathukuru-inĩ kũrĩ ona arĩa matarahota gũgĩkinyĩra. We caution that further delays or gaps in funding may result in indirect exclusion of learners, contrary to Article 53 of the Constitution, which guarantees every child the right to free and compulsory basic education. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Rũhonge rwa gĩbũrũri rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ndũgũgio nĩruo NACADA nĩ rwendekithĩtie mĩaka ya ũhũthĩri wa njohi yongererwo kuma mĩaka 18 nginyagia mĩaka 21. Rwendekithĩtie mawatho ma kũramata thũgũrĩ ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũnyitio makĩria nĩguo kũnyihanyihia kũhukia na ũhũthĩri wa ndawa ici ũrĩa wambatĩrĩte na njĩra nene. Karega wa Mbuthia nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Gatarũ ka ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ndũgũgio gakoretwo gagĩtobokereria arĩa makaingĩrĩte gĩkuũ-inĩ, mathĩna rita ma kĩmwĩrĩ, mbara cia kĩmũciĩ na ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kwarahũka ĩkĩheana mendekithia merũ ma kwambatĩria mĩaka ya mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kwenderio njohi kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 21. Alcohol and drug abuse remains a threat to the survival and development of this great nation. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ndawa cia kũrebia na njohi cia ndũgũgio NACADA rũtabanĩtie, ũhũthĩri wa ndawa ici na njohi ũrĩ igũrũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ a mĩaka 15 nginya mĩaka 24, njohi na thigara igĩkorwo nĩ imwe cia indo iria irahũthĩrwo mũno, ĩndĩ ũhũthĩri wa njohi na thigara wonekete kwĩhĩrĩria makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ a ũkũrũ wa mĩaka 25 nginya ũkũrũ wa mĩaka 35. Thukuru-inĩ cia sekondari na cia mũthingi arutwo monekete kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na njohi ya ndũgũgio. Njohi nĩyo ĩrahũthĩrwo na gĩkĩro kĩnene nĩ arutwo a sekondari, ĩrũmĩrĩirwo nĩ mũgũka, thigara ĩkĩhũthĩrwo makĩria nĩ arutwo a thukuru cia mũthingi. Mĩerekera ĩngĩ ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa NACADA nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa njohi nĩ hamwe na gwĩkĩrĩra mĩkana wendia wa njohi nduka-inĩ cia supermarket, mĩkawa-inĩ, inyuĩro-inĩ cia maguta o ũndũ ũmwe na kũngĩ kũingĩ. Mathaa ma kũnyagia njohi nĩ mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Our ministry of this nginya thaa 4 cia ũtukũ. Kambuni cia njohi ikĩgirio kũnyita itemi mĩthako-inĩ ngũrani kana kũhũthĩra andũ marĩ igweta harĩ kũgathĩrĩria njohi. Mĩtaratara ĩno yambĩkĩtwo nĩguo kũhukia na kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na njohi cia kũrebia matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Nĩ ngatho Karega na riboti ĩyo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo na nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Kenyu na Kenyu tũraranĩria na Julia Njeri, mũturi wa indo cia mbaũ Moro. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoyco kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kama una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 1 wenana mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ĩthĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silver Seed Properties Limited Samuel Bogua ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Hihi nĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ ĩheanaga ngombo cia mĩthemba yothe. We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Gwa Progressive Credit ndũgwĩtio indo nyingĩ na ũheagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Muriega njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Ũkĩra wĩna muoroto bũrũri ũtanaihũra inegene na matũhũhũ tũkamũrĩka marĩa marakunũka kũmuramura magathĩti rũcinĩ nĩ kwa mwanya ngindĩrĩku na ndĩtigaga kũũria nĩkĩĩ gĩtũmi twarahũkaga na ciũria iria igũkoniĩ we kũringana nawe thayũ ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ kuma ũteti public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere macani mendagio through the government license iheanagwo through the government family mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũyũ nĩ ndogo ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo ũrutagwo ũgima wa mwĩrĩ mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume gĩko nĩkĩo gĩtũmaga ndatio ĩrĩaga irio kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ wa gatano naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako aria cia karate tumenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Apna kinara नदिया की धारा No gĩtĩkia ũrĩ wona ona ũmwe atigĩte mũtumia wake nĩguo maugaga. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ. Tũramũrĩka Julia Njeri ũrĩa nĩ bundi wa indo cia mbaũ mwena wa Kipleft Moro. Julia ambĩrĩirie wĩra ũyũ ũrĩa ũĩkaine gũkorwo ũrĩ wĩra wa arũme mwaka-inĩ wa 2017, akiuga hau nĩho amathaga ũboco wake wa oro mũthenya. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aranĩirie nake na agatũharĩria riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Kipleft mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Moro na Kuresoi ya rũgongo nĩkuo Julia Njeri arokaga oro mũthenya gwetha ũboco wake wa oro mũthenya. Julia ũrĩa nĩ bundi wa indo cia mbaũ augĩte ambĩrĩirie wĩra ũyũ mĩaka 8 mĩhetũku na kuma hĩndĩ ĩyo arokaga o mũthenya gwetha ũboco wĩra-inĩ ũcio. Wĩra ũyũ ndawambĩrĩirie 2017 na kenjuge ndarĩ gĩcagi na ndĩ mũhũri wa biacara kuma ũnyinyi-inĩ wakwa. Ngĩnengera mwanake wakwa anjĩrĩrie wĩra ũyũ wa mbaũ, akĩruta ta wiki 2 ũguo akĩnjĩra nĩ warema. Ngĩmwĩra horera oro ũguo rĩu niĩ nĩ niĩ ngũũruta. Nĩguo ndokire niĩ ngĩambĩrĩria wĩra, na rĩu ndoka nĩ ndakorire mabundi marĩa magĩturaga indo, nao rĩu makĩanjĩrĩria kũnyonia. Ndambĩrĩria rĩu nĩ mathire na mbere na kũnjĩra ndĩrenda rũbaũ rũrũ, ndĩrenda kĩna, magakĩnyonia. After ta mwaka ũmwe ũguo rĩ, na niĩ ngĩnyita raini. Nĩ wĩra ũrĩa ũĩkaine gũkorwo ũrĩ wa arũme, ĩndĩ Julia augĩte wĩra ũyũ nĩguo ũmũteithagia kũhingia mabataro make ma oro mũthenya. Ndĩ mũtumia ũguo kuma ndambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, niĩ nĩ nyonaga ũgĩkenia andũ aingĩ mũno, tondũ rĩu haha ndutagia nĩ barabara-inĩ na andũ aingĩ mokaga maĩndoreire me barabara-inĩ, makona rĩngĩ nĩ ndĩraka mwarĩro, rĩngĩ makona rĩngĩ nĩ ndĩrahũrĩra metha matobu, tũmawĩra tũingĩ ũguo kana kũhaka rangi, mambaga kwĩndorera. Wĩra ũyũ ũngĩũiga ngoro-inĩ yaku ũmenye atĩ nĩ wĩra ta mawĩra marĩa mangĩ rĩ, we ũgũikara ta mũndũ wĩ wabici-inĩ, tondũ kĩrĩa gĩothe ũkwenda nĩ ũkuona thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Julia augĩte nĩ ahotete gũthomithia andũ aingĩ wĩra wa gũtura indo cia mbaũ, hamwe nao arĩa atumia arĩa magĩire na nyota wa kũruta wĩra ũyũ thutha wa kuona akĩũruta. Nĩ ngoretwo ndĩ na anake, anake maroka matoĩ wĩra makeruta haha na makamenya. Ingĩenda kwĩra ongorwo nĩ andũ aya ethĩ rĩ, mage gũcoka yani gũcagũrania mawĩra, tondũ korwo niĩ hakwa ndĩ mũndũ mwĩthĩ, ingĩruta makĩria ma ũguo ndĩraruta, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wĩra mwega ũngĩhota kũnyita mũndũ mũnini arũgame, arũgamie bamĩrĩ na ahote gũtũra mũtũrĩre wake wĩ mwega. Atĩ nĩ ma Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda, tondũ haha ndĩrĩ jua kari, wendiaga sturu, wendiaga tĩ, ciatukana ũguo igatuĩka kĩndũ kĩnene. Julia Njeri nĩ ũmwe wa atumia arĩa matuĩte mĩnyororo na kuga wĩra nĩ wĩra, bata nĩ ciringi ĩingĩre mũhuko. Tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ kuma mwena wa Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria arĩa mateithĩrĩirie President Ruto kũingĩra wathani-inĩ mwaka wa 2022 ũmũthĩ nĩo marang'ethanĩra nake, amwe makĩhamũrithio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge ta wa ica ikuhĩ arĩ mũmbunge Ndindi Nyoro ũrĩa ũthengetio kamĩtĩ-inĩ ya budget ya ũrĩa warĩ na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kũhagũrwo. Kwĩragwo ũteti gũtirĩ thũ Ona kana ũrata wa gũtũra no marĩa marahanĩka ũmũthĩ rĩ maya kwarĩra gĩtama kĩa mwaka wa 2027. Hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, batoni ya atongoria megatũ gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa atongoria ethĩ kuma Mount Kenya marĩ hamwe na William Ruto atanatuĩka president, makĩmũnyita mbaru na kũmũteithĩrĩria na kambĩini marĩ na itanya nĩ akahotana gĩthurano. Mĩaka 2 thutha ũcio, athiriti arĩa marĩ hakuhĩ a President Ruto rĩu nĩo marang'ethanĩra nake. Munini wa president wa tene Rigathi Gachagua nĩwe wahingũrire mũrango wa rũmena, arĩa matanyitaga mbaru kũhagũrwo gwake makiumũkanwo na thirikari ũmũthĩ makĩgirio nginya gũtabania mĩcemanio yao ya ũteti matũũra-inĩ. Gĩcanjama kĩa mũthia gĩkĩhanĩka kaunti-inĩ ya Murang'a. Hĩndĩ ya thirikari ya president wa tene Uhuru Kenyatta, Gachagua nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mambĩkĩirwo cira mbere ya gĩthurano kĩhĩtũku, agĩkũĩra kumbĩkĩrwo kĩihũ nĩ ũndũ wa kũnyita William Ruto mbaru. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũmwe wa atongoria arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru, gũkĩrĩkana onake aingagĩrĩrwo nĩ kũnyita mbaru William Ruto. Rĩrĩa Kenya Kwanza yahotanire gĩthurano, Ndĩndĩ nĩaheirwo gĩturwa gĩa chairman wa kamĩtĩ ĩrĩ ũritũ ya bajeti, kamĩtĩ ĩrĩa aterebire kuma mwaka wa 2022. Thutha wa kũhagũrwo kwa munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua, mũtaratara ũrĩa atekuruhanirie naguo, agĩcoka kweherio ta chairman wa kamĩtĩ ĩyo, na mũthia akĩeherio kamĩtĩ-inĩ ya bajeti na gũtwarwo kamĩtĩ-inĩ ya maũndũ ma na nja ya bũrũri. Nĩ ũmwe wa atongoria arĩa president akumagia na akiuga nĩ aramũnyita guoko ũteti-inĩ na kũmuonia mwerekera. Ndindi Nyoro is a very fine gentleman. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. Ũrata wao wacokire kũhotoma na ũmũthĩ Ndĩndĩ nĩwe ũraruta thirikari mahĩtia makĩria hoka nĩ ũtonga wa bũrũri. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina nake nĩ ũmwe wa ateti arĩa angĩ mekorete haceke nĩ kũnyitanĩra na Gachagua, akĩhagũrwo kuma kamĩtĩ-inĩ ya watho na gũtwarwo kamĩtĩ-inĩ ya motungata ma mbunge. Seneta wa kaunti ya Nyandarua kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nake agĩtunyũkirio gĩturwa gĩa chairman wa kamĩtĩ ya mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie mbunge-inĩ ya Senate. Rĩrĩ nake mũruna wake Seneta Karũngo Thang'wa atunyũkithirio ũtongoria wa kamĩtĩ ya barabara na ũkui. Hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru, arĩa maikirio nja nĩ thirikari nĩo manyitanire na ũrũmwe wao ũgĩteithĩrĩria Ruto kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri. Wa gweterera nĩ kuona kana ngwatanĩro ya arĩa maikĩtio nja nĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgakorwo na umithio hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na muthavara wa M-Pesa sokoni riu ni ukinyite irathiro ria bururi kuria uthite na mbere na gucanjamura aikari a kaunti ya Vihiga, Kakamega na Bungoma. Kambuni ya Safaricom igikungwira miaka 18 ya utungata wa M-Pesa guku bururi-ini. Safaricom manyitanire na kambuni ya Royal Media Services gukinyaniria mwago uyu muthia wa muthavara uyu wa guku ugutwarwo ithuiro ria bururi kuria ukarikirira kiharo-ini kia Mamboleo muciĩ-inĩ munene wa Kisumu. Mary Nyambura wa Kibe nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nyĩmbo na ndaci cia ũndũire taũni-inĩ ya Mbale nĩcio cihingũrĩire kĩambĩrĩria kĩa mũthabara wa M-Pesa sokoni kaunti-inĩ ya Vihiga, kũrĩa aikari arĩa mekwĩyumĩrĩtie na gĩkeno kĩnene matugirwo na iheo ngũrani. Asante sana to the RMS network for the support that they continue to give us throughout our entire activities. We've had your presenters here with us, celebrating with us, exciting the crowds with us, and this is a great partnership. Again, speaking to the power of partnerships as Safaricom continues on its journey of growth. Gacombere ka mũthabara ũyũ wa ũkũngũĩri wa M-Pesa sokoni nĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Mamboleo mũciĩ mũnene wa Kisumu, aikari magĩtugwo na iheo mama. Wameboresha huduma yao, ni ya kufurahisha, kwa sababu kama wakati huu tumepewa bundles za 20 bob, unaweza weka 250 MB, utabrowse, utatumia kwa mambo yako ya haraka haraka. Hata nikisafiri nikienda Uganda, huduma wa M-Pesa iko sawa. Mũthabara ũyũ wa Safaricom no ũrathiĩ na mbere na nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya kaunti-inĩ ya Busia mũthenya wa rũciũ. Dada mtu wangu, na ukipatana conman, forward hiyo namba kwa 333. Sawa mtu wangu, hatutaki conman kabisa. Data privacy, information yako iko very safe na Safaricom hawapeani information yako kwa mtu wowote. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mary Nyambura wa Kibe. Na tũgĩcokereria abithaa wa mũhohio kũragwo nĩ mĩito Laikipia, atatũ magĩtigwo na nguraro njũru. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya thathayathi cia kahũa bũrũri-inĩ nĩcio NACCU nĩ igĩte na ũtongoria mwerũ ũrĩa wĩranĩire kwĩhotora kũrũĩra ihoto cia arĩmi a kahũa na kũhũrana na mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ. Akĩiyũkia ũtongoria ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ Felix Mũrĩithi eranĩire gũtigĩrĩra atĩ maingĩ ma mabataro ma mũrĩmi wa kahũa mbere yaho nĩ makorwo magĩkinyanĩrio, nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩona baida. Andũ aya me thutha witũ nĩ delegates kuma Kenya ng'ima, kũrĩ maumĩte Gĩthumo, kũrĩ maumĩte Trans Nzoia, kũrĩ maumĩte Ikamba, kũrĩ maumĩte Meru, Central Kenya, kũndũ guothe kahũa gakũraga kaunti 32. Nĩ ithuĩ tũũkĩte ũmũthĩ gwetha andũ arĩa megũtũrũgamĩrĩra na kũhetũkia maũndũ ma AGM. Nĩ twahĩtũkia, nĩ twekĩra wabici njerũ. Niĩ ta Maina wa Mũrĩithi kana Bahama kuma Nyĩrĩ ndathurwo secretary wa National Coffee Cooperative Union nĩguo ngakĩroraga maũndũ marĩa magĩrĩire tũkahota kwaragĩrĩria arĩmi wega. O tũkĩ appreciate atĩ kwĩna kĩama kĩngĩ kĩrarĩ kuo na nĩ kĩrarutĩte wĩra mwega onakĩo, tondũ nĩ tũrakũria structures na rĩu tũkũ build on the structures tũcie make even better nĩgetha kawa ya Kenya yagĩrĩrĩke. Ũrĩa twarĩkanĩra na delegate aya nĩ tũkũnyitanĩra nĩgetha kawa ya Kenya, tondũ cooperative ikoragwo ikĩmanage 70% ya kawa kothe ga Kenya, ĩkũre ona ĩthiĩ makĩria, tugage kawa ya Kenya nĩ 95% yumĩte gũ cooperative. Ũguo twĩ committed nĩgetha tũ take the agenda of the government ikinya rĩu rĩngĩ. Ndagĩka ĩno tũna 215 million million metric million kilos of cherry, tuone kana nĩ gũkinya nginyagia nuthu bilioni. Naguo mũthĩ thĩinĩ wa thoko citũ tũrang'ethia mathogora matiganĩte thoko-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya gũikaire atĩa na mũndũ gwĩtwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria Minister Mvurya kuga mĩbango yothe nĩ mĩrĩkĩrĩru meharĩria-inĩ ma mbĩtĩka cia CHAN. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ Minister Wa mathako Salim Mvurya augĩte bũrũri wa Kenya rĩu nĩ wĩharĩirie kũigana gũtabania mbĩtĩka cia CHAN iria ikambĩrĩria mũthenya wa Juma. Akĩaria thutha wa gũthũrima kĩharo gĩa Kasarani kũrĩa ngucanio ya mbere ya Harambee Stars magathaka na DR Congo mũthenya wa Kiumia, aigĩte gũtirĩ nĩ magacĩrithĩtie wega maũndũ mothe nĩ marĩku. Augĩte ningĩ nĩ acerete kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kĩrĩa kĩrahũthĩka mũno kũnyita timu ingĩ ũgeni. Very happy that we have good progress. You have seen the branding here in this stadium, the branding in Kasarani, and many of the things that relate to the tournament are now ready, and the teams have begun to arrive. I think we have several teams that are already in the country, and therefore I want to assure Kenyans that this historic tournament is going to take place as planned, and all the preparations are on schedule. Even at the airport, we have a desk, we have a number of stewards and volunteers who speak several languages, basically also to guide our delegations, CAF delegations and visitors who will be coming here to watch the games. We also have a lounge for VIP delegation at the airport, and therefore we are not taking anything to chance. Nĩ ngatho mũno makĩria tũkomba gũikiria nĩ tũgũcoka tũcokereria ndereti itũ ĩrĩa twarĩ nayo kiumia kĩhĩtũku nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa heho ĩingagĩra thĩinĩ wa mĩrĩ itũ tũkambia gũturwo nĩ marũngo, mĩrimũ ya heho na kĩrĩa gĩothe gĩũkanagia na mĩrimũ ya heho nĩyo tũrarora na ndagĩtarĩ Ann Kamunge. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩ ndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Cũrũ wa GP CEO wa Ewama, na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matuu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge, o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibaruirũ, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Kathiĩ tiga icanjama. Nĩkĩ inyuĩ mwagĩcoka thiaga gũka nĩkĩ? Njemanagia na macira maingĩ o mũthenya igoti-inĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata, Aruni anjĩrire Ramwe nĩ arakorirwo agĩtĩkĩra nĩwe ũrarĩ na ngari. Na wathi wagũra gaka ona gatingĩnina ndagĩka 20 gakaima. Yes. Ngamu yake ndĩngĩnyita na he ũgwati mũnene hĩndĩ ĩrĩa yathi nĩ kũhĩhĩana. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa mahoro maitũ harĩa tũkoragwo na ndagĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia kĩrĩa kũhĩtũka andũ aingĩ nĩ matũririe ciũria mũno makĩria, ona ũmũthĩ no gũkorwo ngĩamũkĩra ciũria cianyu arĩa maratwarĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa YouTube, tũkĩgeria kũrora ũrĩa heho ĩingagĩra thĩinĩ wa marũngo, ĩkaingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ na tũkambia gũturwo. Ĩyo noyo ndereti tũrathiĩ na mbere nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge, karibu sana. Asante sana. Ngũgĩciria andũ nĩ aingĩ mũno marakorwo mena heho marũngo-inĩ mao. Nĩma nĩma. Tondũ ciũria ciarĩ nyingĩ mũno makĩria. Oro gwata ndagĩka ĩno no ngwenda gũkorwo ngĩoya ciũria cigana ũna kũrĩa mwena wa YouTube, kana o njĩra o ĩrĩa yothe mũndũ angĩkorwo enayo agĩtũtũmĩre. Ona Karo director wakwa rĩ nĩ ta ena ciũria icio rĩu egũkwandĩkĩra personal. Wĩre tũkuonana. Kana hihi mũgĩethane. Kana twethane. Haya, nĩ tũke tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho mũndũ akaigua ta araturwo nĩ marũngo? Wakarura twambe tu understand marũngo nĩ kĩĩ. Tugaga irũngo nĩ harĩa mahĩndĩ merĩ matũngana. A very good example nĩ ta marũngo ma maru kana marũngo ma ciara. Harĩa merĩ matũngana rĩ nĩ tũgĩaga na kĩrĩa twĩtaga the joint kana kĩrũngo. Now hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho rĩ, ũngĩkorwo wĩna thĩna ũrĩa twĩtaga wa heho kana wa arthritis rĩ, mama nĩ marĩo matunda makoragwo magĩtura makĩria. Tũtware kahora ndagĩtarĩ, no korwo ndũrĩ thĩna. No korwo ndũrĩ thĩna. Ona hihi ũkorwo wĩna thĩna no ndũrĩ wathiĩ ũgathimwo. Hĩndĩ ĩno kwagĩa heho rĩ, watua kũigua nĩ ũraturwo rĩ, ĩyo nĩ sign ĩmwe ya gũkuonia Wĩna mũrimũ wa arthritis, wĩna mathĩna ma marũngo. Ke tũtige kũhũthĩra rĩtwa arthritis, tuge wĩna thĩna wa marũngo, na thĩna wa marũngo maingĩ nĩ ũrĩa tũgĩtaga arthritis. Na kĩũria gĩaku kĩanjũria wega atĩrĩrĩ, no ũkorwo ndũrĩ mũrwaru, no hĩndĩ ĩno kwagĩa heho rĩ, nĩ manjagia gũtura. Na gũturaga nĩkĩ? Thĩinĩ wa marũngo mothe rĩ, nĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga ĩrĩa ĩtagwo ngirithi, synovial fluid. Ngirithi ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya gũteithĩrĩria marũngo maya magakorwo me flexible kana magakorwo nĩ mara move wega. Kwagĩa heho rĩ, last time ndaugire atĩrĩrĩ, kwagĩa heho mwena wa nanja, naguo mwĩrĩ na thĩinĩ ũkadetect atĩ nanja external in temperature rĩ, nĩ kwagĩa heho, ngirithi ĩrĩa nĩ kũmata ĩmataga. Alright, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana ta maĩ, viscous, no hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho rĩ, ĩkamata. Yamata rĩ, marũngo marĩa rĩu makanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo friction hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũ make a movement. Koguo magĩa na friction, nĩ ũkũgĩa na gũturwo. Nĩ ndacokia kĩũria gĩaku, ndauga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho nĩrĩo maturaga makĩria, nĩ tondũ ngirithi ĩkoragwo thĩinĩ wa tũrũngo tũrĩa rĩ, nĩ ĩtuĩkaga ya kũmata. So that is one reason. The other thing, hĩndĩ ĩrĩa ngirithi ya mata rĩ, kwarĩana rĩ, he kĩndũ gĩtagwo the cartilage, nĩyo ĩrĩkaga, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ maturagwo nĩ maru, magaturwo nĩ ciara hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho kana kĩroko-inĩ magĩũkĩra. That is the simple reason. Yeah. Haya, nĩ tũke kũrĩ rĩrĩ, tuonaga nginya mũtumia hĩndĩ ĩrĩa aheo kana, Aheo angĩkorwo kana. Rĩu ena thĩna wa mahĩndĩ rĩ, Wa mahĩndĩ. tũiguaga akĩrwo anyue gathubu. Mũndũ wĩna gathĩna o gothe rĩ, tware mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ, kahora, mũndũ wĩna gathĩna o Tũmũtware gothe rĩ, kahora. abatiĩ kũrĩa ta kĩ ũguo nĩgetha atigĩre atĩ mahĩndĩ make hihi mena hinya? Okay, hũthĩre mbica ĩno ĩ haha mbere itũ, wa Karura. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atuĩka wa kũgĩa mwana rĩ, kũgĩa mwana nĩ kũhingũka kwa mahĩndĩ maya ũrona haha. Mahingũka, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me very strong nĩgetha makorwo magĩkua ĩrĩa twĩtaga extra weight, kiro cia mwana na products cia conception iria ikoragwo ihumbĩrĩte mwana ũyũ kũrĩa thĩiniĩ. Mwana ũcio akoragwo agĩkũra thĩinĩ wa kĩnyũngũ gĩkĩ gũkũ thĩiniĩ, nĩkuo tũkoragwo na ĩrĩa ĩtagwo uterus. Akinyia due date harĩa ha kũgĩa mwana rĩ, mahĩndĩ maya nĩmo matuĩkaga ma kũhingũka. Mahingũka maga create njĩra ya mwana kuma. Now mahĩndĩ maya mangĩkorwo matiarĩ na hinya rĩ, na nĩho rĩu ngũkorwo ngĩra andũ gũkorwo mahĩndĩ mangĩkorwo mena hinya nĩkĩ rĩ, nĩ akoragwo agĩturwo nĩ mahĩndĩ maya ma honge na agaturwo nĩ mũgongo ũyũ. Mahĩndĩ maya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na iria twĩtaga minerals. Minerals nĩ ta calcium, phosphorus na ingĩ nyingĩ, no the major one ĩrĩa ĩthondekaga mahĩndĩ maitũ rĩ, nĩ ĩrĩa ĩtagwo calcium. Koguo atumia rĩrĩa magĩa mwana rĩ, nĩ aitaga thakame nyingĩ mũno. Thakame ĩno nĩyo ĩkuĩte minerals iria i mahĩndĩ-inĩ, iria twĩtaga ta cia calcium. Koguo angĩkorwo ndĩrarĩ njiganu, mahĩndĩ mau nĩ kũhũtha mahũthaga, na angĩkorwo nda ĩrĩa ndĩnacoka na wega rĩ, nĩ ĩgũturwo. Rĩu agĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩ? Tugaga kũnyua kĩndũ ta thubu kana all products irakorwo ikĩongerera ũritũ wa mahĩndĩ, na nĩ iria tugaga ta calcium supplements ta icio. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, tũrĩ ndagĩtarĩ, kana kũruta wĩra mũcere-inĩ, maĩ-inĩ kwa ihinda iraya no gũtũme mũndũ akorwo akĩingĩria heho thĩinĩ wa joint? Thĩinĩ wa joint. Tũgĩka survey kana tũgĩthoma ũhoro wa mũrimũ wa mahĩndĩ rĩ, nĩ tũroraga ũkoragwo ũkĩnyita andũ arĩkũ kana ũkoragwo wĩ prevalent kũndũ ta kũ, kũndũ kũrĩa kwĩ heho. A good example nĩ ta area cia Nyandarua kũrĩa kwĩ heho, kana andũ arĩa matindaga maĩ-inĩ, ta ũcio woria gũkorwo ĩ kũndũ kwĩna mũcere, matindaga maĩ-inĩ. Maĩ maya nĩ mahehu, koguo ũhehu ũyũ wĩ maĩ-inĩ rĩ, nĩ ũgũtuĩka wa kũingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ. Okay, tondũ rĩu mahĩndĩ makunĩkĩirwo nĩ nyama. Nyama ici nĩcio irakorwo irikĩtio kũrĩa mahĩndĩ-inĩ. Koguo rĩu ũkona thĩna ũyũ wa gũturwo nĩ mahĩndĩ nĩ wonekaga andũ arĩa matũraga manyitaga maĩ. A good example ta house girls, matindaga makĩhũra nguo maĩ-inĩ mahehu. Number two, andũ arĩa makoragwo mĩkawa-inĩ magĩthambia indo kũrĩa mĩkawa-inĩ nĩ magĩaga thĩna wa arthritis kana thĩna wa kũganda, nĩ tondũ maĩ marĩa nĩ mahehu. Ĩĩ. Njũrie ndagĩtarĩ, niĩ magũrũ makwa matũraga me mahehu ũtukũ. Ũtukũ. No ũkorwo nĩ thĩna? Okay, kũheha kwa magũrũ nĩ thĩna na nĩ ndariri ya gũkorwo ĩkĩonania kwĩna thĩna. Na twaria ũhoro wa kũhũĩka kwa magũrũ rĩ, nĩ kũrĩa rũnyarĩrĩ-inĩ kwambata nginya gũkũ tugaga mĩthirimo-inĩ. Magũrũ mahehaga ũtukũ nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa wakoma rĩ, nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo thakame ndĩracera magũrũ-inĩ wega. Tondũ wĩra wa thakame nĩ gũtwara nutrients na ũrugarĩ thĩinĩ wa kũrĩa kĩanda. Ũngĩkorwo thakame yaku ndĩracera wega rĩ, nĩ ũgũturwo nĩ magũrũ, magũrũ marĩa nĩ mekũheha, ona rĩmwe nĩ matuĩkaga ma Rĩu kũimba. gũkũria kĩũria, ĩraga gũcera nĩkĩ, ndagĩtarĩ? Kĩũria kĩega. Tugaga activities iria ũkũruta rĩ, aca twambe tũcoke thutha. Thakame ĩceraga nĩ tondũ ngoro yaku nĩyo pump ĩrĩa ĩhũraga ĩga create pressure, thakame ĩyo ĩgakĩrĩra thĩinĩ wa mĩkiha. Koguo twĩna ngoro, twĩna thakame na twĩna mĩkiha ĩrĩa ĩrakĩrĩra thakame. Mĩkiha ĩno ĩngĩkorwo nĩ yũmagarĩte rĩ, nĩ ĩrĩ the exact capacity kana size ya ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrĩria thakame rĩ, thakame ndĩrĩcera kũrĩa magũrũ-inĩ. Kĩũria gĩaku kĩoria nĩ kĩ rĩu kĩragĩtũma wakoma rĩ, nĩrĩo ũraturwo nĩ magũrũ kana magakaga thakame ĩno ĩkaga gũcera wega. Hĩndĩ ĩrĩa wakoma nĩ tũ reducaga pressure ya magũrũ kũrĩa kĩanda. Koguo thakame ĩgatuĩka stagnant, ndĩracoka na rũgongo kũrĩa ĩragĩa pressure wega, nĩ tondũ mĩkiha nĩ yũmagarire, ngoro maybe nĩ relaxire, na maũndũ mangĩ maingĩ makoragwo kũrĩa thĩinĩ wa magũrũ-inĩ. Koguo makagĩa rĩu na kũheha, kũganda, ona angĩ nĩ maiguaga nginya kũhĩahĩa kũrĩa magũrũ-inĩ. Nona ũrĩa mathĩna mau mathiaga maciaranĩrĩire kahora kahora. Yeah. Niĩ ndakuaga mĩrigo mũno ndĩ mũnini na mũgongo. Ũndũ ũyũ no ũndehere thĩna wa mahĩndĩ? Good. Risk factors cia gũturwo nĩ mahĩndĩ, kana nĩ ma maru kana nĩ ma mũgongo, nĩ gũkua mĩrigo kana ũrĩa tugaga activities citũ. Now auga nĩ akuaga mĩrigo rĩ, Wakarura, ũngĩrora mũgongo ũyũ rĩ, ũkoragwo ũhana ũguo. Koguo rĩrĩa wakua mĩrigo rĩ, mũrigo ũcio wothe ũkaga ũgakomera mahĩndĩ maya. Mahĩndĩ maya rĩ, thĩiniĩ tũmetaga the vertebrae, na ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo the lumbar sacral region. Nĩ harĩ tũnyamũ twĩtagwo tũkirathi tũkoragwo twĩ gatagatĩ twĩtagwo the discs. Tũgiragia ihĩndĩ rĩa igũrũ na rĩa kĩanda rĩtigakomanĩre. Hĩndĩ ĩrĩa wakua mĩrigo mĩritũ rĩ, yothe yũkaga ĩgakomera haha. Na nona nĩ kũndũ nĩ tuge nĩ ta kwambata ũrambata, koguo thiaga ũkĩengeaga ũguo ũguo, tũga create friction, tũhĩndĩ tũtũ tũkanjia kũrĩana, ĩga create arthritis. Na disc ici rĩ, no ciumĩre na nja cikomere nerve rĩu haha. Koguo mũndũ ũkuaga mĩrigo e mũnini, ũkũrũ-inĩ wake nĩ agaturwo nĩ mũgongo, agĩe mathĩna ma marũngo ma mũgongo. Good. Nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mahĩndĩ maitũ nĩ makorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka? Nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka, na nĩ irio irĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩa? Good. Tauga mahĩndĩ mathondeketwo nĩ minerals. Mau nĩmo makoragwo mathondeketwo, minerals nĩcio ithondekaga mahĩndĩ. So nĩkĩo tugaga andũ othe rĩ, hingo ciothe, more so women, hĩndĩ ĩrĩa twakinya age ĩno ya 40 and above, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrorerwo calcium itũ nĩ njiganu. Na nĩkĩo wonaga nĩ tũhũraga mbica ĩrĩa ĩtagwo the normal x-ray, ĩkorwo ĩgĩtuonia ĩrĩa twĩtaga bone density, ihĩndĩ rĩu nĩ iritũ. Tuona mũndũ ũcio ndarĩ na ma minerals cia kũigana ta calcium rĩ, nĩho rĩu tũkoragwo tũkĩmũ advice nĩ irio irĩkũ agũkorwo akĩrĩa, na tũkamũhe mũno waturwo nĩ mahĩndĩ nĩ calcium agĩte. Aca, koguo tũtikũnyua supplement cia calcium nĩ tondũ nĩ twaturwo nĩ mahĩndĩ. Thiĩ wone ndagĩtarĩ ahũre mbica one kana wĩna calcium ya kũigana. Nĩ athimaga thakame, na indo iria ikoragwo na calcium mũno, iria ta rĩa mbũri, thubu wa mahũngũ marĩa tugaga mĩthirimo ya ng'ombe kana ya ngamĩra, mahĩndĩ maitũ kwĩgitĩra. Ũkĩaria ũguo rĩ, mwana mũnini no aciarwo atarĩ na calcium? Yes, mwana mũnini Na nĩ rĩ, ũgwati ũrĩkũ ũngĩcũngĩrĩria hĩndĩ Ũngĩcũngĩrĩria, yes, nĩ tũrona cases ta icio whereby ciana nĩ iroka thibitarĩ igakorwo itarĩ na calcium ya kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mwana agĩciarwo rĩ, all the nutrients akoragwo akĩ need thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa growth na development ya organs ciake rĩ, arutaga kwĩ nyina. Alright? The mother nĩwe ũkoragwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena nutrients cia kũigana nĩgetha ikinye kwĩ mwana. So the answer is mwana nĩ aciaragwo atarĩ na calcium, na ũgwati ũrĩa mwana ũyũ agĩaga nĩ kĩndũ gĩtagwo ta rickets, kũgĩa na mbogoro. Okay, rickets nĩ ũrokona mwana ũcio rĩ, magũrũ mau nĩ mara Alafu the other thing, mwana ũyũ agĩkũra rĩ, nĩ akoragwo na iria twĩtaga development milestone. Kana gakanjia kwĩnyitĩrĩra ngingo, ĩkaga kũina. So kangĩaga calcium ya kũigana rĩ, ndariri imwe ũkona kana kau rĩ, mwana ũcio ndarahota kũrũgama, magũrũ nĩ magonyoka, kana ona ngingo ndĩrĩ ĩratuĩka stable even at the age of 6 months. Icio rĩu nĩcio ndariri cia kuonania mwana ũyũ no akorwo ena thĩna ta ma mũnyiginyigi, nĩ tondũ ena deficiency ya calcium kuma kwĩ nyina. Yeah. Ndagĩtarĩ, nĩ ũgũcokeria ũyũ tondũ rĩu nĩ arakĩũria kĩũria. Araugia atĩrĩrĩ, we nĩndete kũnyua indo hehu mũno makĩria, ona mũcuba mũhehu nĩ anyuaga wa fridge. Wa fridge. Ndeto ĩno no ĩcũngĩrĩrie we kũrwara? Ah, no icũngĩrĩrie, na mũno mũno kũnyua indo hehu cia Cirokanĩra fridge. kũ na mahĩndĩ? Cigũkanĩra rĩrĩ na mahĩndĩ. First of all, nĩ twambe Karauga, twarie enda kũigua. Aya, tũrauga nĩ kũnyua indo hehu cia fridge kaingĩ irehaga mathĩna ma gĩthũri, no still ũhehu ũyũ rĩ, ũthiaga ũkarũa internal temperature ya thakame, koguo rugarĩ ũrĩa ũrĩkinya mahĩndĩ-inĩ rĩ, ti mũiganu. Na tauga mahĩndĩ maingĩria heho nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrĩire, nĩ marĩtura. Koguo nĩguo tũciaranagĩra kũrĩa indo hehu, ũhehu ũkaingĩra thĩinĩ wa nda, temperature ya mwĩrĩ ĩkanyiha, tũkagĩa na gũcokanĩrĩra kwa mwĩrĩ, marũngo magatura. Very simple. Ĩĩ. Nĩ twaria ũhoro wa andũ aya maikaraga thĩ mathaa 12 ta Karĩithi Ta Julius. Karĩithi. Ehe, nĩ aikaraga thĩ mathaa 12. Good. Tugire activities iria twĩkaga, gũikara thĩ for a long period of time ta itĩ ici tũraikarĩra, nĩ ũtuĩkaga wa kũnyogia mũgongo ũyũ. A very good example, wĩikarĩte thĩ rĩ, most people maikaraga mehacĩte haha, hakagĩa na mũkũnjo, na nĩkĩo ũrona njigĩte mbica ĩno yaku ũũ. Koguo wonaga nĩ magũkorwo magĩturwo nĩ gĩthũri-inĩ, mũgongo ũyũ wa gĩthũri na mũgongo ũyũ wa kĩrĩa wa njikarĩro. So nĩkĩo mũndũ eragwo warĩkia mawĩra maku rĩ, thiĩ wĩke exercises. Exercise ici igũkorwo igĩtambũrũkia nyama cia mwĩrĩ, igatũma thakame ĩcere wega, mahĩndĩ maitũ na joint citũ rĩ, igatuĩka cia kũgĩa na nutrients. Good. Nĩ ũgũtũcokeria twĩre atĩrĩrĩ, mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩikara thĩ mathaa maigana? Mathaa No maigana? nĩ tũcoke kũrĩ andũ aya makoragwo nao makĩrũgama mũthenya mũgima. Mũthenya mũgima. Arimũ, borithi. Ehe. Be it kũrũgama kana gũikara thĩ rĩ, okay, gũikara thĩ nĩ mũgongo ũyũ, na angĩkorwo ũikarĩte thĩ ũcuhĩtie magũrũ rĩ, magũrũ marĩa nginya nĩ matuĩkaga ma kũigua ruo na magatuĩka ma kũimba. That is one. Nake ũyũ ũratinda arũgamĩte rĩu ta ya borithi ya traffic rĩ, magũrũ kũrĩa kĩanda rĩ, thakame yaremwo nĩ gũcoka na rũgongo rĩ, kana maĩ marĩa mena kũrĩa kĩanda maremwo nĩ gũcoka na rũgongo kwĩ higo rĩ, nĩ ekũigua akĩhĩahĩa magũrũ, nĩ ekũigua akĩganda magũrũ marĩa, na nĩ agũkorwo makĩimba na magakorwo makĩigua ta marathecathecwo. Koguo kũrũgama mũno for a long period of time ti wega, gũikara thĩ mũno ũcuhĩtie magũrũ ti wega. A good example rĩ, ndiũ kana wanoya flight ya 12 hours, by the time you get to your destiny rĩ, ũkoragwo magũrũ mau maimbĩte. Ti atĩ nĩ wĩra ũkũrutaga, nĩ harĩa ũgũcuhĩtie magũrũ, kwagĩa na a lot of pressure, magũrũ maimba, magĩa na maĩ. Ũritũ nĩ ũthĩnagia mahĩndĩ? Ũritũ nĩ ũthĩnagia mahĩndĩ. Rĩu ici nĩcio twĩtaga risk factors ingĩkorwo igĩkũrehera mathĩna ma gũturwo nĩ mahĩndĩ. A good example, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũritũ mũingĩ rĩ, weight yaku three quarter Ĩkĩrĩkĩrĩria. ĩkomeire maru marĩa. So weight nyingĩ ĩgũtũma ũturwo nĩ maru, tondũ rĩu nĩ wa compress maru marĩa. Good. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ, na ndagĩka ĩmwe tu kana nuthu, tũhe ũrĩa home remedy tũgwĩtibua atĩa twĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ, na ũcoke tũrĩkĩrĩrie. Tũrĩkĩrĩrie. Now, tũgwĩtimbua atĩa kũrĩa mĩciĩ-inĩ? Tugire nĩ kũrĩ na ndariri iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria. Ndariri icio ndagweta ta gũturwo, gũkorwo ũkĩganda, gũkorwo ũkĩigua heho magũrũ, tiga gwĩthondeka mũciĩ. Ndikwaria ũhoro wa gwĩthondeka mũciĩ, thiĩ wone ndagĩtarĩ agũthimĩre. That is one. Mĩrĩre mĩega, nĩ mũkaga haha mũkarehe andũ a nutrition. Buatai nutrients iria igũkorwo ikĩongerera ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ikorwo ikĩongerera hinya thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ, na nĩgetha mahĩndĩ maitũ. Aye. Last but not the least, gwĩka exercise, nyama irekanie, nĩ nyihagia ruo thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Nĩ ngatho. Thank you. Ũguo So ũhoro. njuge mũndũ ũngĩenda kwaria nani, namba yakwa nĩ 0721 902 613. Ndĩmĩcokere, 0721 902 613 Ann Kamunge ndagĩtarĩ. Nĩ ngatho mũno, Thank you too. ndagĩtarĩ. Ndeto cia mwanya mũno makĩria, mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma maũndũ matiganĩte megiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ na mũno makĩria mahĩndĩ maitũ. Arĩa othe matũma tabarĩra ya kana mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ makinyanĩre, nĩ ngatho. Matongoretio nĩ Karo Karĩithi na acio angĩ othe, Ngai wa mwero mũrathima. Niĩ njĩtagwo Wakũrũra wa Nyũtũ, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Mũthenya wa rũciũ rũcinĩ cia thaa 10 tũcemanie harĩa Inooro FM tũgĩthererũka nginya thinacara. Tũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega.